Thiini wa bururi witu wa Kenya ona nja wa bururi ni kuri andu makoragwo mari na igweta. Maita maingi ni makoragwo magituirwo cira uria gutari ona kana hihi magekora hatikaini ya kwihinyiriria miturire-ini yao. Na niki muthenya wa umuthi thiini wa uge waku turakora tukirora uhoro wigie miturire ya andu mari na igweta. Kunyitio geni thiini wa tabarira ya uge waku ritwa riakwa ni Wakarura Wanyuto. Niria kwa jeteka gitonga wa Wambui no togo Wakarura Wanyuto akorwo agitariria umuthi tukurora kirathimo na kirumi gia gukorwo we na igweta guku bururi-ini. Amwe aria mari igweta gitaro-ini kia gatagati ga bururi twina o guku studio-ini citu acio nio makorwo magituhe ohoro no mbere ndaya abetwa mukira mohoro. Tukigira mohoro-ini ni ati andu 14 ni makuite mutino-ini wa barabara uria uhanikite mwena wa Miga barabara-ini nene ya Naikuru guthie Eldoret. Mutino uyu uhanikire thutha wa turera gutua breki na gutemwerekera na gucoka kugutha matatu iria irakuite athii yerekeire mwena wa Eldoret na gucungiriria ikuo cia aria othe marari thiini wa matatu iyo. Hari aria makuite 8 ni arume, atimia 5 na mwana umwe. Nimehusisha lori na Nissan ambayo ilikuwa na Kitale Shuttle. Lori iliweza kugonga Nissan ambayo watu wote waliweza kukufa ambao ni watu 12 na hapa mbeleni kuna basi ambayo ilikuwa imeua watu hapa kwa hii mtaro ambayo imekuwa usuni. Mtaro imekuwa ni kama mahali penye ya kuua watu. Ajali hii ilitendeka kuanzia saa 8 usiku. Tumeweza kujaribu kutuwezavyo kuweza kuokoa tuone kama kuna manusura, lakini hakuna manusura wote ambao tuweza kuwapata. Wote waliweza kufariki, wote watu 11 kwa matatu ambayo ilikuwa inatoka Kitale kielekea Nairobi. Niweza kupoteza watu wote wameweza kufariki. Mambo ya kwamba tunashukuru ya kwamba Red Cross pia ukoaji tumeweza kupambana kuweza kuhakikisha kwamba tumetoa hizo mili na kuweza kupelekwa kule mochari ya Molo. Hakuna majeruhi na ikakuwa kazi ngumu sana kuweza kuwatoa. Tumeshirikiana na Red Cross Molo na polisi ambao waliofika hapa wa Molo, Salga na Nakuru waliweza kusaidia pamoja na wakaaji wa area, tukaweza kutoa hizo mili ambao saizi ndio zimechukuliwa. Thutha wa President William Ruto kwirira muingi ati matirirehaga onaki riria maroya ibande ciao ari icera-ini riake mwena wa Kibera. Riu miario yake ni nyititwo mbaru ni mwandiki mukaru wa Thama Julius Bitok augite thirikari ni yambikite mitaratara mikinyaniru niguo gutigirira ari othe maroya ibande matirathutukanio amu riu andu marioyaga ibande ciao hatari marihi. Oho augite nginyagia aria othe mari mihaka-ini ya bururi wa Kenya onao ni magukinyirwo ni motungata maya ma kuoya ibande hatari marihi. Riu oreti ya Kenya othe aria matari na ibande moe kamweke gaka kuihira ibande kuona riu iriumaga thutha wa thikũ 10 tu. We want to make it very clear that there is no longer vetting. Vetting initially was being done in 22 counties. Not only Northeastern alone. It was many counties, including Migori, including Busia, including Trans Nzoia, including Turkana, including Marsabit. But since the president has said there is no more vetting, or has announced that there is no more vetting, then in all counties and in all our towns and cities, including Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kisumu, where vetting was being done, it has been abolished, and every Kenyan now...
Nao maafitha a borithi kambĩ-inĩ ya Embakasi arĩa magĩire mawathe mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kwamũkĩra indo cia kũmateithĩrĩria kũhũthia mĩtũrĩre yao kumana na mawathe ngũrani marĩa magĩire hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Mũbango ũyũ ũteithĩrĩrio nĩ kambuni ya Kenya Re. Mũnene wa borithi akiuga rũhonge rũrũ nĩ rũgwĩkĩrĩra gũteithĩrĩria maafitha aruo arĩa mekora na ngero ciumanĩte na wĩra wao wa kũiga thayũ, ta ũrĩa Nyambura wa Mũirũrĩ aratarĩria. Munene wa borithi Douglas Kanja aigĩte wĩra wao harĩ kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri nĩ ũkoragwo na mogwati maingĩ na nĩ kumana na wĩrutĩri munene na wendo wa bũrũri ũtũmaga rĩmwe mekore hatĩka-inĩ. As a people, we are alive to the fact that addressing the above mentioned risks and hazards require a combination of preventive measures, continuous psychosocial and material support, and also voice for advocacy. Tumashini twa gũteithĩrĩria kũigua, mĩtĩ ya kũhota gũthiĩ, hamwe na itĩ cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ, nĩ imwe cia indo iria maafitha aya mamũkĩrĩte nĩguo kũmahũthĩria mĩtũrĩre. We will continue working towards a work environment where all officers, regardless of physical ability, can thrive. This means ensuring that our officers and our offices, training programs and operations accommodate each and everyone. Rũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Re ahinyĩrĩirie wathe ti kwĩremwo, ũguo maafitha acio matibatiĩ kwĩmena, kuona nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wao na kĩo harĩ gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wa kũra. We are here to restore your dignity in our small ways, and of course to restore and enhance your freedom of movement. Tukiaria hamwe na maafitha arĩa mena mawathe nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩu makiuga nĩ rĩa kuonania matiriganĩire, kuona thabarĩ yao ndĩkoretwo ĩhũthũ. Most of us we are expecting to resign, but I don't think there is an officer who is planning to resign, because already the inspector general has come up with a rehabilitative method of bringing officers back on the road. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya ũiguano na ngwatanĩro ya arĩmi a irio nyũmũ nĩyo CGA nĩguo kũnyitanĩra gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na umithio wĩra-inĩ wao. Ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩtwo gũteithia arĩmi kũgĩa na mbegũ theru, kũmathomithia ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao na oho kũmateithia gwetha thoko ya maciaro ma mĩgũnda, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa mbegũ theru cia mĩmera ta ya waru, mbembe na minji. Thĩna ũyũ ũgacoka ũkehĩrĩria hĩndĩ ya kwendia magetha maya, no rĩu thĩna ũyũ nĩ ũretherwo kĩhonia. Kũringana na CC wa ũrĩmi Nyandarua Francis Miring'u, marĩ na ũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya arĩmi a irio nyũmũ nĩyo CGA, nĩ atĩ nĩ maranyitanĩra gũteithia arĩmi gwĩtiria mathĩna maya. Nĩtũrarĩ na thĩna mũnene mũno wa arĩmi aitũ kũrĩmaga waru, na marĩma waru Nyandarua ĩrarĩ na rĩtwa inene rĩa waru cia mateme na cia mĩcũnũro. CGA nĩ makoretwo marĩ ũteithio ũhoro wa gũthomithia arĩmi aitũ na kũmasapoti na indo ta inputs nĩgetha ũrĩmi ũcio ũthiĩ na mbere ũkĩagagĩra. These small farmers are also facing, number two, the issue of markets which are not structured. And then number three is the issue of pest diseases. So we are formalizing a partnership so that we can address the challenge of seed systems, whether formal or informal. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Olkarau hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi a ũrĩmi, na oho thirikari ĩgekĩranĩra ngirimiti ya ũiguano na ngwatanĩro ya CGA ĩrĩa ĩraheana mwerekera wa ũrĩa megũkorwo makĩnyitanĩra. Ĩno nĩ gũtũtwara kũnene ta Nyandarua, tondũ rĩu Nyandarua nĩ yanyitana wega na arĩa twĩ ground-inĩ. Tũrĩ aingĩ mũno gũkĩra ngirigaca aitũ, tondũ ithuĩ CGAs tũrĩ aingĩ. CGA nĩ thomithĩtie FSC aingĩ arĩa marakinyĩra arĩmi kũrĩa macinani. Ũndũ ũmwe ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra nĩ ũrĩa ũrĩmi witũ as a county ũngĩthiĩ na mbere kwandandũka. Arĩmi aitũ mekĩra ciringi 1,000 mũgũnda, ngiri ĩyo ndĩgatuĩke atĩ nĩ ĩgacoka nini gũkĩra ngiri. When it comes to markets, we have got farmer service centers that are aggregating produce, because you understand that farmers face post-harvest losses.
And to mitigate it, we must have farmers who can be able to aggregate these potatoes as one of the value chains. Nĩ mĩhang'o ĩtanyĩtwo gũteithia arĩmi na njĩra nene, kuona no marĩtabanagĩrio mathomo ma arĩmi o ũndũ ũmwe na kũmanyitithania na agũri thoko-inĩ itiganĩte. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwandĩkĩti wa mohoro Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa 5 rĩu tũingĩre ndereti-inĩ itũ ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩhutania na ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa andũ arĩa makoragwo marĩ na igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka arĩa marĩ igweta gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Gĩathĩ nĩ gĩũke, mwaki ũheagwo kũrĩ ũrĩ. Nĩ makinyĩtie gũkũ studio-inĩ nĩgetha matũtarĩrie hihi mũtũrĩre wa mũndũ wĩna igweta nĩ ũkoragwo wĩna ngũrani na arĩa matarĩ hihi igweta, kana nĩ mathĩna marĩkũ mageragĩra. Kĩrathimo na kĩrumi gĩa gũkorwo wĩna igweta nĩ kĩrĩkũ? Mwena ũyũ wakwa ndĩna ũmwe wa aini arĩa matĩkĩte na ihinda iraya gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, na nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria. Tũgeithie mũtungatĩri. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Evangelist na nĩndekinya gũkũ kwa Inooro, na ũyũ nĩ mũciĩ mwega, gũkũ nĩ mũciĩ wa arata akwa, na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka, na nĩndamũgeithia mũno eroreri a Inooro TV. Okay. Arĩ mũndũ hihi ũtakũĩ ũrakũona rita rĩa mbere, koguo no wega ũmwĩre ũrĩ ũ wĩkaga atĩa? Niĩ ndĩ mũini na ndĩ mũtungatĩri. Nĩ nyinaga na nĩ hunjagia na nĩ ndutaga wĩra wa biacara. Alright. Ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtũrĩre ya andũ arĩa marĩ igweta. Na nganja nini ũrĩ ũmwe wa aini arĩa marĩ igweta gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ona mbere ya tũingĩrĩte mũtũrĩre-inĩ, gũkorwo wĩna igweta hihi mũndũ aiguaga atĩa rĩrĩa ũrathiĩ handũ ũkona andũ nĩ maragũkenerera? Kaũndũ kau gakorwo kahana atĩa tũkĩanjĩrĩria? Mũndũ nĩ aiguaga wega, tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ endaga at least ona waina either rwĩmbo rũmenyeke no menyeke. Mũndũ nĩ akenaga mũno gũtuĩka atĩ nĩ ũrathiĩ handũ ũkamenyeka, tondũ mũndũ ũkĩũĩkaine rĩ ndakĩhana mũndũ ũtoĩkaine. Koguo mũndũ oĩkaine nĩ akenaga. Ũngĩkorwo ũĩkaine rĩ nĩ ũikaraga wĩ mũndũ mũkenu, nĩ ũiguaga ũkenete ũkamenya ndathi hana nĩ mekuona at least ũrĩa nĩ Evangelist, ũrĩa nĩ Mary Lincoln. Koguo gũkorwo mũndũ akĩmenyeka, mũndũ ti atĩ naigua arakarĩte, aigua akenete. Harĩ andũ ona ndekĩraga poster kau, harĩ andũ maranjĩrire atĩrĩ, kĩũria kĩrĩa maroragia nĩ atĩ maica maya mũikaraga hihi, na ngiuga mũikaraga ndirauga andũ arĩa marĩ igweta gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, monaga ta hihi mũkona mbeca nyingĩ tondũ hĩndĩ ciothe wĩ ngari-inĩ, yani mbica iria mwĩkĩraga nĩ cia kwendia guoya. Tarũtarĩria hau. Wa mbere wamba kũria kana nĩ marĩ mbeca nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ meigweta na matirĩ mbia. Nĩ kũrĩ andũ meigweta na nĩ marĩ mbia. Nĩ kũrĩ andũ meigweta no me hau gatagatĩ-inĩ, rĩngĩ ndarĩ na nyingĩ no arĩ onacio. Koguo mũtũrĩre wa gũkorwo mũndũ oĩkaine kana mũtũrĩre wa mũndũ gũkorwo atĩ ena igweta nĩ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ the minute ndiramenya atĩ rũciũ nĩ ngaposti gabica, no wĩkore mũndũ athire wethaga harĩa hathaka nĩgetha wakĩhũrwo gabica gakĩendia guoya. No mũtũrĩre wa mũndũ wĩna igweta rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ he hĩndĩ ũgũkora tondũ ndĩna rĩtwa inene kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ena rĩtwa inene, ũrekora nĩ ũreka maũndũ, nĩ ũrastruggle gwĩka maũndũ, tondũ mũndũ ũrĩa ũkũĩ na hau rĩ oya kũhoya 10,000 nĩ ũkuona, oya kũhoya 100,000 nĩ ũkuona. Ona amwe aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, atĩ ona thĩinĩ wa ngari-inĩ citũ kana harĩa ũrĩ kana thimũ-inĩ yaku mandũngĩaga 50,000 itarĩ na wĩra iraruta, nĩ tondũ wa tũrĩtwa. Koguo mũndũ wĩna rĩtwa nĩ ikaraga tũmaica we rĩngĩ nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ andũ makoragwo na nĩ kwarigĩrĩria mũndũ ena depression, ũkarigĩrĩria ũkona mũndũ ũcio nĩ arwarire, no wathikĩrĩria wega kana ũngĩmũhoya karũgano gake nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gĩtũmi kĩa ũguo ũranyona hana nĩ tondũ ũndũ ũrĩa andũ meciragia tiguo, nĩ rĩtwa ndĩnarĩo no ndikaraga ũguo andũ meciragia. Ũgekora mũndũ nĩ akinyire handũ akĩrwara, no arwarire nĩkĩ? Arwarire nĩ ũndũ wa andũ gũkũ na gũkũ nja. Koguo nĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, either kana wĩna rĩtwa kana ndũrĩ na rĩtwa, nĩ wega gũikara mũtũrĩre waku
uikare muturire waku uri ohana tondu rimwe ungikara muturire wa andu ati tondu andu ni moe ni ni mere Lincoln na wahoya ngiri thano ngwire ndiri ni wonaga ngwiciria thiini wa thimu yakwa message iria ngoragwo nacio nyingi ni ukoraga message nyingi cia andu magikwira atiriri ngurira shopping ngurira mutu no regi ukaririkana waku ga shopping ni ubatie kura shopping no wina kani kidogo no ugakora mundu acemani na ukona kinya mundu ni arakuruma ithi ni turumagwo kinya ugakora mundu ni akuruma agakwira anajifanya na nilimwambia nipatie unga arete ya sijui nini ugakora mundu ni arakuruma no regi handu haria we urari na ini riragucunite taki no ukona ni undu waritwa areciria wina mbeca ni undu waritwa areciria no uhote gwika ogwo arakwira ukariganirwo mundu ucio akamba kuriganirwo atiriri uhano mundu ota ucio arakuruma wina family wina andu anyu wina maundu maku riu ringi riria uroka kurikia maundu maku ukona ugacemania na ka message ta kau ndakwirire unjethere wira ukaigwa ni warumwo ndunjethagira na no uhote guona muhuritwa ngara na mundu fulani kwanja riu urokigeria uhurwo na muteti fulani tondu wina ritwa we uhurirwo mbica oya kwendia guoya no mukiuma hau mundu areciria auma na ngiri mana koguo kuri maundu mamwe mwikaga hihi o makwenderia andu guoya kana kumonia muturire uria muraikara ni wa iguru na kwendia guoya kana ni taki no ndu ona ndungithura onacio ringi ukuigwa mundu ni aria kaundu ri onake korwo niwe uma handu hau ri ndangithurire kuhurwo mbica na mundu ta ucio niguo ta riu thaa ici mundu tari woka guku mucio wa Inoro ri agiuka agenda kuhurwo hari onaga mundu ta wakarura agithomera news ekwenda kuhurirwo hau mbica ekwenda kuhurirwo ta haha oneke ni okire Inoro nowe wokire mbere yake akauga no ane meteire makokorina areka undu wahutiriria uhoro wigie amwe aria hihi arumiriria nyu makoragwo hihi makimuikia ciugo nduru kuria nende cio kinyaniria riria uraingira ogwo urathoma ndumiriri haria ko ni Facebook X kana okuria guothe kana TikTok kana okuria guothe hihi mundu agikoragwo agikia mbica ciake kana video kaundu kau ni gakuhutagia yani riria wathoma irumi icio undu ucio ni ukuhutagia ngoro kana ona ndukoragwo kuu ndukaga kuhutia tondu wi mundu ubitwo na mwiri na thakame wi mundu no ni hagakinya handu kauga atiriri nduri undu ngika na hena ni hari kaundu njuga ngauga atiriri hena ungitua kurwa bara wirwirire ngai ni ikaraga mwena nigetha we okirwe bara no ungikira ngai akurwirire bara na ni tondu ngai ni murui bara na ndari ahutwo bara onemwe rimwe ni tukiraga tete tutionaga message tukirumwo ni tuonaga ona uyu ungi uroka ha to no ndirake muona ni tuigagirirwo irumi we karundo no waigirirwo irumi icio ri tete nduiguaga ha na tete nduonaga he mandiko mangai makoragwo maugite atiriri ati murekio wakwa ndonaga na ndaiguaga ndonaga na ndaiguaga mandiko magacoka makauga atiriri ati Biblia uga atiriri ni gukurorera mandiko mau oro riu Biblia kauga atiriri ati ni aiguaga ati ni onaga no ndarumbuyagia na ni aiguaga no na naiguaga no ndanyitaga ni kuri maundu tuonaga no tutirumbuyagia ni kuri maundu tuiguaga no tutitindanagira kana tutinyitaga tondu hindi ri ugakorwo handu ungigakora ciana handu ikehena urutani muru kindu kiria ubatie kuhoya ngai muno ni mwana ithakorwo haku hena mwana waku hau uhoye ngai mwana ucio angigakorwo handu-ini hararutanwo morutani moru ndakananyite ti ati ndekuigua ni kuri kuigua na ni kuri kunyita aigue no undu ucio umire matu-ini maya ni ndaonirie ngoro yakwa kuiguaga no ngaga kunyita kuona no ngaga kurumbuia tondu no urumwo muno na ti ati tutirumagwo ni turumagwo irumio nawe wakira uguo ugakorwo ugitheka so ndikukwira ati mundu ndaiguaga uru ni ukuigua uru tondu wi mundu ni ukuigua uru tondu ringi irumiri urarumwo ni ukurigwo kai andu ni moi ni ndi mami ni moi ni ndi baba ni moi ni ndi ciana no na maundu ta mau ti ati mundu ndaiguaga ngoro yake inamite mundu naiguaga ngoro yake inamite uri wakinya handu thiini wa muturire waku wa uini ugakinya handu nginya ukoria nyinaga niki kana ndageire igweta niki hakwa ndikuhenania ndiri ndakinya hau tondu ngiuga ni ndakinya hau ri ni ngai utumaga ni ngai ukoragwo wigite ta riu hau ni ngai ukuigite
no ngĩũria Ngai ingĩũria Ngai atumire ngena igweta kana ugekora ni wajia kuyuria kabaita ni kuri andu aingi muno Ngai akoragwo igite handu mangika wega kungira so ungikorwo ni rorio guo Ngai no akweherie aku replace na mundu ungi so ni hakwa ni mwene ndire ndakinya hau na kiuria kiu ni ngwenda muno gutindika tondu andu aingi monaga hi mwena mbeca ni ha ukoragwo ugicora mukururo wa uyu ni muturire wa uini no uyu ni muturire wakwa ndita mundu kiumbe mukururo ucio mucoragira ha okay no kinya ugikire gap tondu no na riu ni de mwana wa mundu de mami wa mundu de mutungatiri wa mundu de muini nyindaga ni kuri andu ngenagia kana ni kuri andu ndathimaga na woini wakwa ungikira maundu mau mothe kiondo-ini kimwe wage kwirealize andu ni moraga muno ni wega wakinya handu haria harainwo ukamenya haha ni koina haha ndi muini ugakinya haha ndi mutungatiri ugakinya haha ugakumenya haha ndi mami ndiretwo mami tondu ciana ciakwa ndigũcitwarĩra ndĩciĩre ndi muini niĩ ndi cerebu ate ndakinya either ka mundu ni ari mutumia kana ari muthuri uramuonithia umenye ni ndigwete nyumba iyo no kinya wikire gap kana no kinya wikire mukururo gatagati kati we muciari wa mundu ndathie kwi mamu wakwa na baba wakwa ri aciari akwa ri ni moi ndi mwana wao koguo ndiko matwarira ucerebu wakwa aca no kinya ugekira gap amwanyu riria hihi mundu njata yake cangararite ni tuonaga hihi ni araheo mawira ni kambuni ena mbeca ni araina kiki no thutha hihi njata yake kana yake haria ikugwira ugakora mundu ucio ndari onaki hihi hau acoka hagathi atia kwa muhiano thaici riu uri iguru rucio niwe uratwandikira paybill guku ndiri onaki gwathire aini na andu aria mari igweta ri gucokaga atia mugakinya hihi mundari onaki na ari thi biu na kuri hindi ari iguru ari na mbeca etagwo cu ni inaga kiki gucokaga ugathi atia hindi iyo wa mbere ni gucokeria kiuria kiu na ngwire atiriri ni njui andu mana korwo mena igweta na mundu ucio ti ati ni mbeca onaga ni igweta-ini tiganira tutangigweta haha ti ati ni mbeca onaga igweta-ini thaici for example no wigwe rwimbo rwa inwo na ruhit no mundu ucio ndaneka event mundu ucio ringi ona ainari ndarakoretwo na kumenya tondu ni Ngai umenyaga mundu ndainaga yes tuinaga nigetha at least rwimbo ru rumenyekane no winira rwimbo ru rwage guthie handu no rwage guthie handu koguo tukiira tutimenyaga kana ni rukuhiti ka rutikuhiti rimwe no wine rwimbo kana na ringi njaririe kinya aini aria maroka kana aria aini ero ni wega mundu gukoragwo na YouTube before tondu no wine rwimbo ruhiti ugikarealize ni ungiahingurire YouTube channel ugakora ni ciekirirwo ni andu angi YouTube ciao na rwimbo rwaku rwa iguru muno so ngithie kwira mundu nduri mbia ararigwa atiriri we na rwimbo rwaku nirwo turaigwa guku no mundu ucio angiguikaria thia kwire manie ndire ni ndiwe mbeca aini monaga mbeca atia mundu ucio ndari na skiza mundu ucio YouTube aroka gwikira riria riri andu mamenyire rwimbo tari ngirora nyimbo iria ciari nyimbo iria tuwi na already ni ciu ni nyimbo ihitukite ri mundu ucio angikorwo ndari YouTube thaici ekireri no thie YouTube kororora tondu already ni uruwi koguo rimwe no ukore mundu rwimbo rwake ni ruikaine no ringi akorwo gutiri kindu onire na ni ugacoka ni gukiri andu angi mohigirireire makamenya kuria mbeca cikoragwo riu ungigoka kuria rais rwimbo rwaku rwareirwo tene na ndoi uguka gwikira ringi karwimbo kau gaku ta YouTube kana kiri nigekirirwo ni andu angi kundu na makirira mbeca njoke njari uhoro wa uguo wauga ugakora muini ni athire na mbere kana ni ekitirwo event yes man akorwo kuo no ni wega riria muini kana agikorwo hari urutagira wira kana haria wonagira mbeca ciaku ungimenya ni wa hit ni wega muno gukugia na ugi tondu rimwe mbeca nacio mbeca na fame na kikingi
andå arä a mena indo icio matitaragwo rä u å ngä aga å gä wa Ngai å gä å ka kå rä kia hao no wä kore wä må ndå å tarä ona kä no rä u no njugire hau nä Ngai å teithagia må ndå tondå he hä ndä ngä kinya wä kore å rarä na igweta å rarä na mbia no tha ici ndå rona na ndå rä ona kä ndå rä na kä ndå å ngä onania ona kä ndå rä na kä ndå å ngä onania so nä habataraga Ngai må ingä må no tondå ningä må ndå wä na rä two menye ndatarä kaga må ndå wä wendo-inä ndatarä kaga må ndå wä na mbia ndatarä kaga na må ndå wä na mbia ndatarä kaga rä u må ndå å cio atateithio nä Ngai ahota kå muoya na gå kå rä u ningä agä tå he tå mbiri tå gå gä twä raga aya wakarura wanyå nä waigua thaa ici å rä gä cicio-inä å korwo å kä igithia nä getha rä rä a å na gä cicio kä u kauma hau ndå kanagä coke gå kä hå rä ra thimå mwaro-nä waku wa Wambui nä kwarä ra må thingi wa ndereti ya må thenya wa å må thä harä a tå rakorwo tå kä aria å horo wä giä må tå rä re wa andå arä a marä iguä ta thä inä na nja wa bå rå ri witå wa Kenya nä tondå wa hihi må ndå wä hau na må ndå wendaga kå gä a na igweta no to å rä a gä tonga aigaga nä atä gä athä nä gä å ke na må thenya wa å må thä mwena-inä wakwa ndä na må ini na muini wikaine muno makiria thiini wa bururi witu wa Kenya Ben Githae ngoro ngimunyita ugeni karibu sana guku kwa Inooro TV. Asante sana Wakarura Wanyutu na ni ndakena ni kujita ni undu wa uge ndo hekanyaga kokoro ke geithia mwiroreri mwiroreri wa Inooro TV ni njitagwo Ben Githae kuri andu mamenyerete kujita mpendwa ange makajita Baba Daisy ona kuri mana njita Murima maundu mau mothe mako matwaranite nani ange makajita Ben Githae mundu tondu kirio mundu na ndi guku umuthi thiini wa Inooro TV nigetha tukiaranirie kiuria kia muthenya wa umuthi kiria ngwenda twambe na kio ndereti twa muthenya wa umuthi Ben Githae no wende gutuika Ben Githae uria utoekaine kana Ben Githae wa thaa ici nie ngugerera o karaini kau miriagera njuge kiheo kia Ngai riria kiaheanwo tondu ni maandiko maugaga na makauga that every good gift comes from above kiheo o gothe kiega kiumaga na kwi Ngai na tondu kiumaga na kwi Ngai Ngai we mwene maandiko ningi mathia na mbere makauga ati ndakoragwo na kiruru gya kwiricukwo akuhete kiheo kiu niki koguo riu ni tondu ni anduire muini ndingigia na uhoro wa kwiricukwo ati ndicirie ingire mwegega tondu kiheo kiu aheire na kiheaniria na wega iria itagwo grace ya kuhota gwitiragia maundu maria mothe mariukaga matwaranite na kiheo kiu koguo ni ahete capacity ya ati ihuhukanio cingiuka itwaranite na kiheo kiu ni ndihotaga gwitiria koguo kaba Githae uria wina ritwa gukira ucio utari na ritwa tondu wega wa hindi yo itangire na ritwa ndungikitwaranite na grace iria ndinayo thaa ici utiganu wa muturire uria wikaraga na muturire uria muingi wendaga wikare ni uriku riu thengio ni kiuria kiu ni kiega muno na njoke ningi nyambe njuge ati riria watuika mundu public ukoragwo rindi nawe niwe expose kwi public scrutiny ati we niwe nengerana guchungusagwo na kuroragwo ona tariu uguo ndoka haha kwi mundu urarora ndihumbite atia ndoka atia ona kwi mundu ungenda kumenya ndoka na nduthie ndoka maguru ndoka na ngari koguo ri already ni nyambite kwineana guthuthuragio na guthurimwo na kuroragwo ndari atia koguo no njokirie kiuria kiu uguo tukiaria uhoro wigie ngumo ni undu uriku cia andu matoi wigie kugia ngumo mundu wi hau ureriria ati ni no nyende gutuika ta Mary Lincoln ni no nyende gutuika ta Ben Githae ni kaundu kariku kau atoi gokanaga na ngumo kaundu karia gokanaga na ngumo andu matoi na Mary ni akahutia ni ndakena tondu ni orio kiuria kiu ni hamuhakori where is the thin line ni ati ni uri muturire waku wa mbere ni uiguaga ruo ngikunywo na gukunywo o kuri ungikunywo nakuo kwa meciria physically na gwa kiroho koguo we wi mundu andu ningi ni mariganagirwo atiriri ni uri andu anyu koguo wi mwana wa mundu hindi ria wahutio he andu angi anyu mahutio andu makariganirwo ni uri andu aku riria mona baba wao kana mamu wao atwarithitio undu muna ni maiguaga ringi andu ni mariganagirwo ni undu ucio andu ningi ni mariganagirwo atiriri
nĩ ũharaga tondũ ũrĩ o mũndũ ũgathĩna na ũgakorwo ndũrĩ na ũhoti. Andũ ningĩ nĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa makoraga andũ, tondũ maandĩko maugaga atĩ Jesũ nake akũrire akĩendagwo nĩ andũ na Ngai, no maũndũ marĩa mageragĩrwo nĩ ciana iria ingĩ-rĩ, ona mwana wa Ngai-rĩ no agereire. Na niĩ ona ndĩ mũini-rĩ, kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũkũigua nĩ o ta ũrĩa gwĩtanagwo cai kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona niĩ no ndĩmwĩte cai gwakwa, o ta ũrĩa gwĩtanagwo harambĩ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo it is not special atĩ ona niĩ no na nĩ kĩo ona mwagwĩta ũhoro wa pay bill. Nĩ atĩ yakwa nĩ kũmũrĩkwo ĩramũrĩkwo atĩ pay bill ke pay bill atĩ no okuo ngĩrĩ tondũ onake oima o mũndũ-rĩ, nĩ atĩ career yakwa na ministry yakwa already nĩ ũkĩte ũtheri-inĩ. Koguo maũndũ mau mothe mangoraga tondũ ndĩ mũndũ. Reke twarie hau ha pay bill tondũ wahagweta o rĩngĩ. Maita maingĩ nĩ tuonaga mũgĩikara mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre wa gũthiĩ na makari mathaka, makari manene, ndege-inĩ ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, na koguo hĩndĩ ĩrĩa mũgwĩtie mũkũrehera Kenya kana mũkũrehera andũ pay bill nĩkĩo makoragwo na karuo. Mũregaga kũigithia nĩkĩ, kana hihi nĩ kũigithia andũ arĩa me ngumo mateigithagia kana gũthiaga atĩa? Rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũini nĩ kũrĩ indo maita merĩ. Nĩ kũrĩ ministry terĩa mĩrĩ ekũgereire ũhoro wayo, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo showbiz. Na nĩ wagĩrĩirwo gũ-separate indo icio cierĩ. Thĩinĩ wa ministry-rĩ, no tungata wakwa ũrĩa ndungataga andũ naguo-rĩ, nĩ atĩ niĩ ndungataga ona tũhũ mũtheri. Ũkaigua ndĩ crusade kũna, ndathi tũhũ mũtheri. Gũgoka mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa tũngĩwĩta wa wĩra. Wa wĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra niĩ ndĩ wa Karura wa Nyũtũ-rĩ, tondũ nĩ ũĩkaine na nĩ ndĩrambĩrĩirie kambuni yakwa-rĩ, nĩ ngwenda ngũhe ka package kahana ũna, ũke ũhũrwo mbica, ũkĩhũrwo mbica kau wĩkĩrĩte gĩ-t-shirt kĩronania kambuni ĩyo, ũnengere kanyamũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, ona mũgũnda ũcio-rĩ, ona ũrĩ marindi ndũrĩ gũkũ, na tũgĩthiĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha tuoneke rĩu nĩ twathiĩ-rĩ, tũkaugathĩrĩrie-rĩ, ta twambe tũhũrwo haha mbica. Mũrĩhi wa ndege ĩno-rĩ, no ũyũ gũkũhete, rĩngĩ akũhete 50,000 tũthiĩ kahora. No rĩu maũndũ marĩa akũ-expose kũrĩ mo maroneka mema millions of money, tondũ na rĩngĩ agũtwara kũrĩa, agagũtwara Voyager, ũgakĩoneka hau ũkĩrĩa, ũkĩgathagĩrĩria wĩra wake, atĩ nĩ wagĩra kĩrĩa, no 50 yaku ĩrĩ o harĩa. Andũ marora makona, ũndũ ũyũ no nginya ũkorwo wĩ wa 100,000 nĩ warega 50. Rĩu ningĩ mũikarangĩte-rĩ, ũkona ningĩ nĩ wekĩrwo gĩkari-inĩ kĩrĩa gĩa gũtwara atĩ rĩu na kũu andũ makauga nginya kĩrimonzini mũndũ ũyũ ndakĩrĩ mũtongu mũno, no kamũcara gaku no kĩ, no 50 ĩrĩa. Ĩndĩ no nyende gũka mwena waku na kwenda gũka mwena wa Mĩrĩ. Rĩu nayo ĩyo 50 ĩyo-rĩ, yakinya mũhuko wakwa-rĩ, niĩ na niĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, ndĩrĩ o mũcũthĩrĩrie nĩ maitho maingĩ, na nĩ maandĩko makiugaga atĩ tũthiũrũrũkĩirwo nĩ aira aingĩ mahana ta itu, na kaingĩ makorwo makĩenda gũtũthitanga. Ka 50 gakwa nĩ njagĩrĩirwo kũririkana, niĩ ngumĩte kũndũ mũciari ndakĩte, niĩ ngumĩte kũndũ niĩ mwene ndiakĩte, niĩ ngumĩte kũndũ ona tũirĩtu twitũ tũrĩa tũnini kũngĩra twĩ secondary na no niĩ ndoretwo igũrũ, na niĩ ndĩ na twana tũrakũra na nĩ tũmingini. Ndarega gũtuĩka discipline na 50 ĩrĩa, rĩu andũ marĩrigagwo atĩrĩrĩ, tondũ ndĩmuonire matege igũrũ-rĩ, rĩu ningĩ ndĩramuona gũkũ ahatĩrĩrĩkĩire, koguo part ya discipline nayo nĩ ĩrabatarania kĩu kĩoneka. No andũ mambe ma-separate showbiz ya atĩ nĩ brand ambassador wahũrwo mabica, wahũrĩrwo mũkawa ndũrahutĩka, wahũrĩrwo gĩtege-inĩ kĩjumbo njoti kĩhoi, ona rĩngĩ nĩ ũgũtwarwo nginya bũrũri wa nja mũkagathĩrĩrie, no mũcara waku nĩ 150, no tigiti nĩ wakĩheanwo. Separate maũndũ mau merĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, faida ya kũgĩa ngumo nĩ ĩrĩkũ? Faida ya kũgĩa ngumo-rĩ, nayo ngũgũcokio harĩa ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai agũconnectaga kwĩ ngumo-inĩ
Number one, agakuhe graces. Na graces icio no ikorwo nĩ connection. Ũgagĩkorwo nĩ wacemania na destiny connector waku hau. Number two, nĩ agũconnectaga na men arĩa agũgũtwara harĩa wagĩrĩire. Na wagatatũ andũ-inĩ acio rĩ nĩo makoragwo na mbeca ciaku, tondũ mbeca cia mũini itikoragwo handũ, ikoragwo na andũ. Rĩu nĩ ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ ngũcicomora atĩa kũrĩ andũ, tondũ gũconnectwo nĩ ndaconnectwo ĩ, no gũkorwo atĩ rĩu no ndĩcicomore rĩ, rĩu no wambĩrĩrie kwendia nguo na wambĩrĩrie gũcigathĩrĩria na rĩtwa rĩrĩ wagĩa rĩkũhe mbeca. Brand ambassador ĩno watuĩka kana brand ĩno watuĩka rĩ, onayo no ũmĩtue mbia, nĩ gũgũtua mbia, na ĩkũhe millions of money, na ĩkũhe ngiri magana, ona ũrĩ ona kamũcara karĩa ka ngiri 50, ũmenye rĩu no wambĩrĩria nawe gũikara irima-inĩ rĩa mbeca. Na irima-inĩ rĩu rĩa mbia we ũmenye atĩrĩrĩ, ngũciruta biacara-inĩ na rĩtwa rĩakwa. Nĩ tondũ andũ angĩ nĩ marathondeka mbia na rĩtwa rĩu rĩ, niĩ na niĩ ngũthondeka atĩa na rĩtwa rĩaku. Gĩtagatĩ-inĩ kĩu wakarura, onawe nĩ wĩhaicagĩria bei. Ũkamenya nĩgetha nawe ũke ũndware kũu ũkwendaga kũndwara rĩ, ndũngĩnengera ngiri 30, njoke njikare maica ma ngiri magana, njoke nyinũke na ngiri 30, andũ tũcemanie na gũkũ magĩthekagĩrĩra. Ndwara na ngiri magana 3. Nĩgetha ona ndoneka harĩa rĩ, at least lifestyle karĩa nako ngũkorwo ngĩikara rĩ, nĩ karatwarana. Kerĩ, fake life. Makari mau manene na ti makwa rĩ, reke ngwĩre rĩmwe wakarura. Niĩ he hĩndĩ, na we wĩ mũira ona Mary nĩ mũira, atĩ niĩ nĩ ndaikarire na gakari kamwe ka NZD KBE mĩaka 9. Na ndaikarire nako nĩkĩ? Nĩguo ndathomithagia ciana. Mami witũ arĩ na mũrimũ chronic ũrarĩa mbia, na gĩtagatĩ-inĩ kĩu gwĩ ciana citũ ingĩ ciathomaga. Andũ ona twacemania na andũ roundabout-inĩ handũ ũguo makanya, na gakari kau mbendwa gatikũhana. Niĩ ngakira, ona ndanaingĩra matatũ ndĩrĩ onako rĩu ngagatiga ngamenya rĩu haha nĩ ha matatũ. No ũngĩtuĩka atĩ ũrona ngiri 5, no kuma haha gũthiĩ Thika Road ũrenda kũhũthĩra Uber 900, gũkomba nĩ ũgũkomba ĩ, na pay bill nĩ ũgwĩta ngia ĩ, na ũndũ nĩ ũgwĩka Ngai, tondũ nĩ ũraikara fake life. No ihinda rĩrĩa rĩakinyire thiage na ngari nene, ũndũ ũcio ndwagiririe thiage nayo, na nĩyo ndoka nayo ndĩkuĩte wega ũguo. Na rĩmwe rĩrĩa ndĩrathiĩ kũndũ kũngĩ rĩ, ona nĩ njethaga ndereba, nĩ ũndũ marima mamwe magĩrĩirwo nĩ gũthingwo rĩ, hĩndĩ ĩyo ndenyihĩtie ũguo rĩ, nĩmo ndathingaga. O andũ mena ma showbiz mau, waikara maica ma showbiz, narĩo ihinda rĩrĩa rĩkabatara ũikare wega nĩguo gakorwo ũgĩtia pay bill. No angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire ũkorwo ũgĩtia pay bill rĩ, andũ aya wanatungata o toguo Mary augire, ũhũragĩrwo nĩ mũndũ tũma cia mũtu, ndũkaga haha gũtangatha nĩ watũma, tũma cia fertilizer ndũtũmaga nĩ watũma. Kũngĩgakinya tondũ nawe wĩ wa mũingĩ rĩ, magũteithie rĩ, o ũguo nawe wanateithia mũingĩ rĩ, ũgakorwo na kĩhoto o gĩothe gĩa gũteithio. No ti ũkorwo wĩyanangire weyũnũha, na nĩ maronete ũkĩyũnũha we mwene, ona gũteithio kũu magagũteithia o makĩnugunaga. Tereke nĩ wakorwo gĩtarie faida ya kũgĩa ngumo, nayo hathara kana ũgwati wa ngumo nĩ ũrĩkũ? Rĩu hathara nacio nĩ cigĩũkaga ikĩrĩ nyingĩ. Hathara ya mbere nĩ atĩ o ũguo wauga, he kaũndũ thĩinĩ wa mũndũ gatũmaga wende kwĩyonania. Ge thĩinĩ wa mũndũ gatũmaga atĩrĩrĩ, nao nĩ marangua ũrimũ mũno, reke mone ũgagĩtonya kĩmũkawa no kehũra mbica, mone gũkũ nĩ namo mahĩa. Na rĩngĩ ũngĩtonyire Bruce Spring ũngĩahũthĩra saa 100, irigũ 50 na mandathi 40, 200. No rĩu nĩ mahĩa marĩa ũrenda ma mwĩyonanio, nĩ hathara ya mbere.
hathara ya keri no yo twari horo wayo ya fake life na hathara ya gatatu ni expectations kuma kwĩ raia tondu expectation nicio marauga atiriri Mary Koni ndangĩnjagira mbeca cia bithi Mary Koni ndangĩnjagira mbeca cia mutu riu nawe ri waigua ruo rungiri tondu kana ni goke haha kena 400 na ne karo na ugiukira rucini gate-ini yaku makana warora uguo kena 400 gakuhe uhoro wa kwao ukaigua kana gaka ndungi gatiga gate-ini yaku hurira Mary nengera 5,000 hurira wa Karura nengera 5,000 hurira Gitonga nengera 2,000 kana kauri kangĩingĩra fomu wanu uguo na rĩngĩ ndũnoka mitandao-inĩ kuhoya mbeca umenye gutwarana nako nginya gagathie university tondu gutire mwana wa 400 ata ngoma atagĩũka gatagata-inĩ ũngĩtigĩra form 4 ukamutigira expectations ni uragane na mwana ucio nginya akarikia thukuru wa keri kana wa gatatu kana hihi wa kana ni uguo ngwirire atiriri already we celeb ni we exposed kwe public scrutiny koguo ri uthia handu kaigwa wero ni andu atiriri ndugeithagia raia mana nduri undu wikite wagituhituka atia hau handu wagituhituka to wagitutiga atia urege kumatiga gucina jeci keni ohana ta muteti ndakwira atiriri itura riu riothe ugucamba kanitha-ini urathire uraruta 2,000 kanitha ucio ugucamba kuma hau oguo ngwirire turigicirio ni andu aira mahana taitu na angi mariukaga guku guo makimenya mangituringira ha niho wambagiririo muturire waku mpendwa ni ahikanitie ni ari thuria ni aciarite nja ni ekite ona uthia riu ugakora muturire waku wanikwo kuri andu uguo pa no uguo wikite ri tondu njikite ndi mundu na mundu rimwe ni ukwihia ukagwa na mwathani agagucokia ruru-ini rwake acio marakugiriria mekite maita 8 moguo ungiura kugiriria akugiririe hau ena thuria 800 na atumia 600 ta Solomoni twana ta 2,000 agakuhurira twaku twiri mungiura kuhura ati ni kanari we ni kuruta arutite gake ni abortion imagine mundu uragite mwana na akiarakugiriria wina mwana ni uranyita agathia akagirania maundu ona ni guko bandikwo kiundu wiro ona nyimbo icio ina gati ciaku ni gutungirwo ona ni mundu ungiatunyire ona ni ukwirwo ni ndanoimira oguo gathi ngaruta handu 50,000 harambe-ini ndumakuga moini akaruta ni wa Illuminati na karugano kau ri gagathie ona no kwirwo no ng'ania ri asacrifice andu ng'ania ni woshi bese cio rumurone nacio maundu mau mothe magakuhura nginya family yaku. Those are the disadvantages. Rĩrĩa korwo ngĩkiria Gitonga Mwaro no nyende kumenya atiriri itanamba kumuikiria Mwaro kiuria kia muthia niki gitumaga andu ere ingi meigweta-ini mekore o maundu-ini maria moru ni kiuria gyo cogothi nani riu kiu nani ngugicokia ona cogothi riu no ona uguo urandora riu kwi mundu ungiuga atiriri na muroraniro githae mekurorana na wa Karura show-ini duma na mekubangitwo eri atia muthuri no ria mutumia itwike bara ndwikoraga ucogothi-ini ndwikoraga ati hindi ciothe ati wikorire maundu-ini maria moru ni maria mega maigagwo kando tutatoru tukoyo tukaramio gigatuika tari kiundu kinene no mawega ni moima 97% 3% tondu mundu ndangiagira arikie nigatho ndikana Gitonga wa Wambui ni woyaga twakwa turu ukaramia Ngikiria Mwaro mwena waku Gathe cia mwanya muno makiria wa Karura mwena mpendo wena ucio ngi wa studio na kiuria kiu ukinjikiria Mwaro ni njui ni wanjikiria nakio na nokio ngoria mutungatiri witu uhoro wigie ati andu aya mari igweta rimwe tumukoraga
maundu-ini maingi maria moru ninyu tuigua ninyu mureka kwa muhiano ona itakuheana itagutira ngiheana muhiano inyu ninyu mukoragwo hi maundu-ini maria moru hau no hathiaga atia tondu tarutaririe Ben wabere ngukwira atiriri undu ria ndarikirie kumenya andu monaga ithuĩ ta tutari andu tuonekaga ta tutari andu wa mbere tondu wi muhonoku na wi muini na wi mutungatiri nduri mundu ukoragwo mundu waku ni wathirire riu we uraraga iguru ruga ikuruka koguo unginyitwo na kaundu undu ucio nduonaga ni wahurwo muno tondu we wi muini we wi mutungatiri koguo ngwiciria ni undu wa ritwa na ni undu wa ringi gutuika wi muini uguo na uinaga gospel gwatuma utuike riu kiundu kiu no wikore ni urahurwo nakio muno hari andu marauga amwe anyu aria mari igweta ni kumana na maica maria mugituonagia hi muragikara mukoragwo hi biacara-ini cia was biacara itari njitikirie ni thirikari indigara hau no rutaririe ni ndi riu twaigua mundu gwitwo mpendo akwira atiriri wikoraga maundu mangi nawe ni kuigua buiguaga tondu maundu maingi ringi maku ni kuigua buiguaga ugekora kinyo kiuria ati kai gukona Beni Githaeri tondu Beni Githaeri ora ndiraigua wikite ri tibi uyu nie nona riu ugakora kuigura atiriri mundu uyu ni wa Illuminati mundu uyu ni endagia andu mundu uyu ni wa wash nona maundu ta mau we ugakorwo we mwene ni kuigua buiguaga ni kuri andu mekaga uguo no riu we ni bi urerwo ringi ni kurigana no woneka wiga kari ni karaiha kidogo no woneka handu ringi ukiri smart na ka hoteli ni handu tondu riu ringi na ithuĩ gutire ringi muini utakiendete mbica ni we koraga ringi mundu ta Beni athi handu hetagwo Panje ni arenda kuhurahurwo tubica riu post mbica icio wahota ku post mugicemania nake hindi ngi tondu mbeca ni irathirire wamwitia kindwaga okerwo ni gukoima na ndiramuonete handu ahuritwo we mbica handu hega we koguo ringi ni twikoraga maundu-ini ugekora we ni kuigua raigua wikaga no we ndui uyu guo ni tondu wina ritwa ni tondu ni uronekire handu ringi muikarite handu itha na andu makioikaine mari igweta riu koguo ugekora tundu-ini tungi ni raikora wikirirwo o kuo nawe mwene utoi hari andu maugaga ati thu ya muini ni muini hihi industry ino yanyu ya uini kuri andu mathianagira riu kiu ngucokia atiriri mundu rendia kibiriti ri na mundu rendia ngari ri matiuranagia mundu rendia hoteli na mundu na muini matingiurania niki tondu kiria nie ndirendia tikio we urendia tondu kiria mundu ucio ungi arendia tikio urendia no ungigakora mundu wa thoko aigite thoko yake haha no ungi aigite thoko yake na marendia kindu kimwe acio no matuike thu tondu marendia kindu kimwe no mundu uria urendia kibiriti na mundu uria urendia thoko urendia meroni matingihitania gitumi ni giki tondu nie ngienda meroni nguka haku na nie ngienda kibiriti nguka haku no tungikorwo turendia indo igire ihanaine no hari giothu no rikora ringi ni ugwikora andu acio ni mathuranire tondu ni nguona haku hagiukwo muno no rendia nyanya ndona hari hangi ngakwira nyanya icio cia keri ni cia ndawa kaba ugura ici ake ni ihuragwo ndawa kaba ukiogura ici koguo ona thiini wa buini ri ndikuga ati gutire tondu na mpendo angicokerio hindi enge orie kiuria kiu onake ni njue kuga taguo ni wikoraga thu nyingi cia kure kana thu cia haria mundu mwiroreri wa inoro aranje ndorera ri ni wikoraga undu ucio we wikaga ri thu yaku ikaga undu ucio tondu ni ugukora ni kona riri ciake no cio iragurwo indo ciake no cio irathie kariki ciakwa itahana ugu ugekora mundu fulani akumenyire ringi tondu Beni ni aruta kahiti na twarutite hindi imwe
ukona rĩngĩ ũgekora mũndũ ũcio ekia no ko nĩ rwakwo ekire ona nĩgetha rũtigathiĩ kaũndũ ta kau koguo ndikuga atĩ thũ ya mũini nĩ mũini no nguga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga na mũndũ ũrĩa wĩkaga kaũndũ karĩa niĩ njĩkaga nĩ izia mũno gũkorwo thũ yakwa ĩkaga ũguo niĩ njĩkaga. Right. Ya tuthie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanira mwandiki wa mohoro Boni Thuku getha tutaririe meciria ma ikari a Kirinyaga iguru wigie ndereti itu ya muthenya wa muthi. Boni eko ni anyambukira mwarone waku. Gathoga kwamukira mwena wa studio togwa rĩngĩ ũkorwo gĩtarĩria twĩ kaunti namba 20 gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ikari a gũkũ makorwo magĩtwĩra uge wao kũringithania na andũ arĩa makoragwo me ngumo arĩa me gatũ matwĩre kũringana na ũrĩa makoragwo makĩmaigua kũmona mũtũrĩre wao kana nĩ ũkoragwo ũgĩtwarana na ũrĩa magĩkorwo rĩngĩ magĩciria na maũndũ ma rĩngĩ gũthiaga atĩa rĩmwe ũgakorwo mũndũ wĩna ngumo maũndũ make marĩngĩ mathiaga mũgarũ na ũrĩa rĩngĩ andũ makoretwo magĩkorwo magĩciria meciria-inĩ mao. Twanjĩrie marĩtwa no tũtarĩrie twĩre kwĩrĩria ho ũguo twanjie marĩtwa twĩre kũringana nawe andũ aya metaga celeb kana arĩa me ngumo warora mũtũrĩre wao kana wacemania nao kuonaga mũtũrĩre ũcio twaratwarana na maũndũ mao. Njĩtagwo Eliud Mũnene ndĩ mũruti wa biathara wa gũkũ Kĩrũgũya town. Niĩ ndarora ũhoro wa andũ acio metagwo macerebri na mũtũrĩre wao rĩ ndacemania nao ngoragwo ngĩ-expect ũrĩa ngumo yao na maica mao kana lifestyle yao ĩkorwo ĩkĩringana na ngumo yao no rĩu maita arĩa maingĩ nyonaga maica lifestyle yao ĩtiringanaga na lifestyle yao. Rĩngĩ maikaraga mũtũrĩre ũtarĩ wao kana ũkoragwo kũringana? In most cases ni nyonaga maikaraga mũtũrĩre wene matikaraga mũtũrĩre wao na nĩkĩo rĩngĩ lifestyle yao ĩrega kũringana na maica mao. Nĩkatho reka tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atwĩre kũringana nawe andũ aya metagwo celeb kana arĩa me ngumo mũtũrĩre yao wa mĩrora wonaga mĩtũrĩre ĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa we ũkoretwo ũgĩciria kana ũrĩa ũkoragwo ũkĩona na rĩngĩ gũthiaga atĩa? Amarĩtwa njĩtagwo Kennedy Mũtugi ndĩ mũikari wa Kirinyaga. Kũringana na ũrĩa mũndũ onekaga TV-inĩ mwacemania nĩ ũkuona mũndũ ũcio guo ũmuonaga TV-inĩ tiguo ũmuonaga. Ta rĩu kũbĩndĩ ndathiĩte mathiko ma Ndemethio tũgĩcemania mũtangathi ũmwe arĩ mũirĩtu rĩu ũrĩa ndamuonaga TV-inĩ na ũrĩa twamuonire ngĩona tiguo ngĩmũria tukĩmũria rĩu nĩ atĩa na nĩguo tũkuonaga TV-inĩ tuonaga ũmũtungu na rĩu twakuona ũmũceke agĩtwĩra nĩ TV itũ ĩkoragwo nene nĩkĩo tuonaga mũtungu no ũguo rĩu nĩguo arĩ rĩu ewe mũndũ ngumo ona ngari ĩrĩa arathiĩ nayo ona kinya security ĩrĩa nayo nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ mũndũ ebangĩte. Mawoni ma andũ aya megwĩtwo celebrities nĩ matũraga mũtũrĩre ũtee wao no gũkorwo anake arĩa marakũra kana artist na aini arĩa marakũra me thutha wao kana actors makageria gwĩkara bara marona arĩa me mbere yao marekara na nĩ makoretwo makĩlose those young artists acu marakũra magatuĩka depressed magakorwo nĩ marathiĩ rehabs tũgate careers rĩu tũngĩũria celebrities arĩa meku mekare maica me mao nĩguo arĩa marapcome arĩa marauma na thutha makĩbote kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wĩ mwega makĩbote ona gũkĩthondeka mbeca tondũ mũtũrĩre ũcio mekaraga te wao. Na kũringana tawe rĩngĩ nĩ celeb ũrĩkũ ũkoragwo ũkĩrirĩria kuona kana gũcemania nake? Celebrity ũrĩa ndĩngĩenda kwaranĩria nake kana kuona nĩ Nyashinski, Calligraph. They are doing a very good job in the music. Also Kina Butita, they are doing a very good job. Ndĩngĩmoria arĩa me there, those that are coming up, the juniors in the artists and the producers, our music nĩ manyitirĩra arĩa maroka na marapcome nĩguo tũkũrie talents Kenya tondũ thaa ici mũini ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Africa nĩ aumĩte Tanzania tondũ Kenya nĩ tũraga andũ ma kũmenta na ma celebrity mangĩonia arĩa mangĩnyita arĩa mangĩ guoko kana njĩra. Yes. Nĩ ngatho ucio arĩ guo uge wa ikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mauga rĩngĩ na rĩngĩ ngumo kana maũndũ marĩa megemaine na andũ arĩa me ngumo rĩngĩ nĩ magaga gũtwarana na mũtũrĩre wao kũringana rĩngĩ mũndũ acemania nao akona nĩ mũndũ akoretwo na ngumo na rĩngĩ agakinya agakora rĩngĩ ngumo ĩyo yake ndĩratwarana na ũrĩa we agũkoretwo agĩtanya. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku.
Alasia mwanya muno makiria mwandiki witu Boni Wathuku ni gutuhe meciria ma ikaria Kirinyaga iguru wigi ndereti itu ya muthenya umuthi amwe ma maundu maria makorwo makiuga amwe turathii na mbere nginya kwaririria guku studio ni citu na ni njui Mary Lincoln no akorwo ukigua amwe arumiriria nyuria marauga ona ni akorwo akiheana muhiano ati hari mundu onire uria amuonaga TV-ini tigwa mukorire ground uhoro wigi guikara hihi nigetha tume hau uhoro wigi guikara muturire utari waku kaundu kau hihi negatumaga ona aria upcoming makorwo hihi makiona ta mundu atari arakinya hau tondu arora Mary Lincoln kwa muhiano arona ena makari enaki na no igwo mpendo uga mamona matiko mari manyu no kuigirirwa ugo nigetha mundu eendie hihi nao kuri aria mareyukiriria ri mundu ucio ngimwira atia uria ureyukiriria hihi ni upcoming wa mugithi wa kigoco comedian ciugo ciaku ngimwira atia hihi wa mbere raingi mwira muini uria yukiriria no ndimwire wa mbere ati andu aria me mbere yake tondu ungirora aini aria methi kana aini aria moke tari ithu kuri andu aria twakorire na arengi kuri arengi magakora nao kuri aria makorete aini aria eru kana aini aria maroka rimwe nyambiririe hari aini rege mundu ni hari mundu weriragiria gutwika Mary Lincoln ni wega muno angikorwo ni uramenya hari andu makurorete iguru ugerie guikara wega ta for example ya mundu ucio ati no ende guikara kana no ende kuhana ta mundu fulani tondu rimwe ni ukoraga ringi mundu tocio ni agukora akiaria kiundu kana ugika kiundu akarigo mundu no wenyendaga kuhana no ni wega mundu uri urokana kana muini uri urenda muini ureyukiriria ungienda kuhana ta Ben Githai no urenda kuhana ta Mary Lincoln kana mundu uri ungi ni wega andu acio mambe matie mundu uri wi iguru riaku wambe watia mundu uri wi iguru riaku ucoke wambe umenye onoko ni wenda kuhana mundu ucio fulani ni wenda kuhana Mary Lincoln kana ta Ben Githai kana ta wa Karura kana ona tawe Gitonga ti ati muturire wa mundu ucio wiriragiria kuhana no uhane waku no wiriragiria kuhana mundu no ugoka tondu kirathimo giaku kia Ngai gitihanaine ti ati no ati mundu wiriragiria kuhana tanie ati no kinyage indo iria ndinacio kana no Ngai no amwambararia ge nyingi gukira kogwo andu aria maethutha witu kana andu aria maroka kana muini uria ungiririria kuhana ta mundu fulani ni wega umenye atiriri onako ni wiriragiria kuhana ta mundu fulani we ukaoya atiriri we ni Ngai ukunyitete guoko onako no wende kuhana mundu fulani we wambebe ihoke Ngai tondu Ngai no ke na kunenehie makiria kinya ya mundu cio wiriragiria aigito ni aratakwa aya hihi maragiukiria kana aini acio hihi matari maragigweta ta inywe maugaga riria mwathi magongona-ini nimwe mutima heaga kanya kana murekaga maine riria kiharo gitari na andu riria kiharo keihura mugakora mundu ucio ndungimwe kanya hihi andu ni mumanyitaga moko gwiciria cio ti thina witu ni thina wa MC tondu no na iko tugetirwo na mundu gwitwo Ben Githai na hena ini acio no na riu nie ndingitwo ni njetereirwo kuino na rwimbo rwakwa ni rwikirirwo njugage ati hana na ningi ni igongona inene njugage ati tiga nyambe kuino uyu waine ni wanyitai no thina no twambiria tuge atiriri muthenya ungi were he my MC umene atiriri andu ari anini ri ona maheage chance makainaga tondu rimwe ni wikoraga ni turameno tukerwa atiriri Ben Githai ainire itainete Ben Githai Mary Lincoln ainite magire kureka ithuĩ tuine niki no ringi ni ukoraga haria wikarite tiho DJ yaikarite rwimbo rwaku ni rwekirwo we ndungiuga atiriri atembe horie rwimbo rũu he fulani ni twaneka uguo magongona-ini mangi ni twikaga uguo ringi ugeta MC ukamwira atiriri before wambe uhe hera kairitu gaka hera mwanake uyu ndirenda ni ndimunyitite guoko no ni kuri magongona mangi utangihota gwika uguo magongoma na manene kana kanitha-ini fulani ni wetwo no ngiko ni handu mukuhaniriirie na MC ni kumwira we wona chance ri thakira mundu uyu ti ati tumatiheagwo na ti ati tutimanyitaga guoko ni tumanyitaga guoko na tukareka ona maine kana meke kana ona makimenyeke tondu ringi no ikire wigue mundu akiuga atiriri ni ndamenyekire ni undu wa mundu fulani ni wanyitite guoko kogwo ona my MC muonaga chance mukimarehe nigetha tutigakiro gikagerio mathina mothe ithuĩ aini aria ringi me hau gabere hanini ona my MC magakiheaga aini aya mokite amethutha witu tutigagetiga kuoneka atiri tari ithuoru ati tari ithuĩ tuinire riria event ya rikanirio ona ithuĩ he hindi twekaga uguo tari ni ndainaga hindi hakuĩ kuma May the Grace mugacoka mukena kuria ini matekuinite tukaheo hindi rio igongona ni rithirire no ukaine tondu ni uramenya atiri rucio ni ukaina igongona rikiambiriria
Right. Nje tondu aingĩ nĩ maratwĩrorera onao nĩ maigua. Watha ici ngwenda twambe tũikĩrie o hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ twathiĩ na mbere na ndereti na ririkana tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa YouTube channel ya Inooro TV na no ũtũme kĩũria gĩaku kana hihi woni waku kũgerera namba itũ ya 2288 2288 na ndio tũgĩcokereria nĩ gũkorwo ngĩcithoma ndũgathiĩ kũraya. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV na muno makiria tabarĩra ya uge waku nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũrakorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa andũ marĩ igweta nĩ maũndũ marĩkũ macio wendaga kũmenya megiĩ andũ aya me igweta twandĩkĩre kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku no mbere ndaya twambe tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga tũigue woni wa aikari a Kiambu. Hamwe na arĩa monekaga marĩ gĩcicio gĩa kwĩrora na gũkorwo marĩ kĩonereria kĩa arĩa marĩ thutha wao nĩ andĩki a mohoro, aini, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo magĩka maũndũ manene thĩinĩ wa matũra. No harĩ mũtũrĩre ũrĩa maikaraga hihi andũ makaremwo nĩ kũũkobia na angĩ makaremwo kana magakorwo makĩũkobia nĩ gũkorwo nĩo gĩcicio kĩa rũrĩrĩ. Tũranyitanĩra na ũmwe wao haha ta njĩra atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa Sereb koragwo hana atĩa? Njĩtagwo Gaceneni na ngoragwo ndĩ master of ceremony, njĩkaga event na nĩ nyinaga na ngita na nĩ ngoragwo ngĩka maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ macio mena raini ĩyo ya celebrity. Koguo mũtũrĩre wa Sereb Bwana Gĩkunga nĩ ũkoragwo wĩ mũtũrĩre mwega ũngĩũhandle wega. Tondũ celebrity rĩ ũkaga rĩtwa mũndũ akagĩa rĩtwa na ũkagĩa mbeca. Na andũ nĩ makoragwo metereire good influence kuma kũrĩ we tondũ andũ nĩo magũkũrĩtie hau ũkagĩa nginya rĩtwa rĩu wĩna rĩo. Koguo gũikarania na andũ wega rĩ nĩkuo gũtũmaga Sereb agĩe na soft life na akorwo ena maica mega kũringana na mũtũrĩre wake. Kũrĩ mahũthagĩra iheo icio ũru na magakorwo marĩ mbica njoru harĩ mũingĩ kana mũingĩ ũkaga gwĩka ũrĩa maragĩrĩire. Nĩ mahũthagĩra iheo icio ũru na magakorwo makĩhũthĩra iheo icio ũrĩa gũtagĩrĩire nĩgetha na gũtukagĩa na mbica cia mũthemba kũringana na ũrĩa rĩu andũ mekwambĩrĩria kwĩ behave kũringana na kĩheo gĩaku rĩ wakĩhũthĩra wega rĩ ũrehaga good impact thĩinĩ wa andũ arĩa magũbolaga andũ arĩa fans yaku tondũ celebrity nĩ kũgĩa na fans nyingĩ wagĩa na good impact kũrĩ o rĩ ũgakorwo rĩu nĩ makwenda nĩ makũiyũkia na maũndũ macio magakorwo magĩthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũngĩkorwo rĩu nawe mũtugo wa andũ marĩa andũ mara expect nĩ ũgũkorwo rĩu ũgĩthũkia rĩu maũndũ ũgakora andũ nĩ mararia negativity kwĩgiĩ tondũ we nawe mwenye ndũrĩmenyerera ndũrahandle tondũ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ celebrity aikorwo wa celebrity ĩrĩa ĩbatiĩ gũkana na ũndũ ũrĩa watũmire ũraizi tarĩu Bwana Gĩkunga kũringana na ũrĩa andũ ma expectaga we tondũ wĩ celeb thĩinĩ wa witũ thĩinĩ wa society itũ ũrĩa wĩkaga mũthenya nĩ ũndũ wa ku impact society koguo celeb ũbatiĩ gũkorwo na kũhũthĩra kĩheo gĩake wega tondũ celeb ũbatiĩ kũhũthĩra kĩheo gĩake wega kũrehe good impact thĩinĩ wa mafans ake arĩa methi ũmoe arĩa mena ũhoti mũnene ũkageria kũmonia ũrĩa mangĩkinyĩra nginya arĩa methi nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Nĩ ngatho nĩ gũtwĩra ũrĩa mũtũrĩre wa Sereb ikaraga na ũkangweta hau na mau mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na mũikarĩre matũra-inĩ nĩ ciatwarana wega nĩguo mwenda keganithie makĩria ma kĩrĩa arĩ nakĩo mũhuko. Ndũgakorwo na rĩtwa rĩnene no ndũrĩ ona kĩ no ũrenda gwĩtua nĩwe wĩna indo ciothe. Ũcio nĩguo uge waku. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete endete ongi ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona wendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete Moshete oro wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio aku thimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete endete ongi
ithabu rĩa wendo rĩkagwa atĩa ona njayo rĩo kwendete. Nĩ ngatho mũno makĩria ũcio etagwo Jose Gatutura thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mũtũrĩre wa andũ arĩa marĩ ngumo, na no nginya angĩageka ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ ti-itherũ kũna nĩ akorwo agĩkinya nĩgetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩ ũretirie ndereti ĩno na we no ũretirie ageni aya, na nĩkĩo tũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV, Jose. Asante sana. Akena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũciĩ ũyũ wa Inooro TV. Geithia mwĩroreri wa Inooro TV na Jose Gatutura ngakũgeithia o rĩngĩ, na twakiuga nĩ Ngai, twakĩra Ngai nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ gũkorwo tũgũkũ nĩgetha tũmenye ũrĩa mwĩroreri witũ atũraga na makĩmenye nake mũini wao ũrĩa atũraga. Nĩ hota kũrwo tũkĩiganania mathabu mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo twambia rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtĩra mũno makĩria wa kũgĩa ngumo? Ũndũ ũrĩa ingĩtĩra mũno wa kũgĩa ngumo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa kwĩragwo kũmenyeka ti kũriga. Nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena rĩtwa rĩ, hena mĩrango mĩingĩ mũno ũkoraga ĩhingũkĩte kana ĩrĩa ĩhingũragwo nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ngumo. Ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ rwĩmbo nĩ kĩhoti, ũngĩrũina wega nĩ rũringaga ciama. Koguo ciama iria ndanona thĩinĩ wa gũkorwo ndĩna ngumo kana gũkorwo nĩ njũĩkaine, ona ndingĩhota gũcitara, ndingĩhota gũtara. Tondũ wa mbere nĩ thiĩte kũrĩa mũndũ wa thĩ ĩno angĩhota kwĩrirĩria. Tondũ ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ merirĩria ma mũndũ o wothe nĩ atĩ nĩ gũikara wega, mũtũrĩre ũkorwo na mũtũrĩre mwega. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno meriragĩria kuga atĩ no nyende gũthiĩ mũrĩmo, no nyende gũthiĩ rũraya rĩu tũthiĩte rũthiĩ nginya rĩu tũkanoga, rĩu nĩ twambĩtie kũnoga nĩ ũrĩa tũthiĩte. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ningĩ gũkorwo kuona mbeca, nĩ tuonete mbeca na kĩndũ gĩetwo ngumo. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩanĩra na andũ arĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri, nĩ tũhingũrire njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Gũkorwo wĩna ngumo nĩ gũkũrutaga mogwati-inĩ maingĩ mũno. Ona tũgĩthiĩ nginya na bara, ũraigua atĩ gũthiĩ na bara ũguo atĩ mũthigari nginya nĩ egũkũrũgamia ũguo, nĩ hinya mũno one mũndũ atĩ nĩ wakinya handũ atĩ nĩ waikarĩrwo nĩ ngũrio mũno. Ndũngĩikarĩrwo nĩ ngũrio gĩtũmi ũrakora mũthigari nĩ cambĩki waku. Wathiĩ thibitarĩ kũrĩa mũndũ wothe nĩ athiaga akĩenda ũteithio wa ndagĩtarĩ, nĩ ũgũkora nĩ ũgũtungatĩrwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩetwo kũmenyeka. Wathiĩ mĩkawa ĩrĩa mĩnene ũgũtungatĩrwo na ihenya nĩ gũkorwo nĩ ũramenyeka. Tũgĩthiĩ ona mabũrũri ma nanja international, tondũ ona twĩ ndege-inĩ nĩ ũkoraga nginya nĩ tũrakinya handũ ũgacabwo mbere ya nginya andũ arĩa angĩ. Tondũ nĩ ũrakora tondũ Ngai nĩ arathimĩte rũrĩrĩ rwitũ mũno, na gũkorwo nĩ rũraruta wĩra ndege-inĩ ici cia international, nĩ ũgũkora nginya ona nĩ ũgũcabwo na ihenya mũno. Mũndũ egũkora ũhoro waku Jose wathiĩ kũ, na ũkĩmũrora ũguo ndũkuona tarĩ mũndũ wa kwanyu, no nĩ kũmenya gwakora atĩ kila handũ hothe ũraingĩra, irima rĩothe ũraingĩra, kũndũ guothe ũraingĩra nĩ ũramenyeka. Koguo nĩ ũkoraga ũgĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o ta mũthamaki. Naguo nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũrakaria mũno wĩgiĩ ngumo? Ũndũ wanandakaria mũno wĩgiĩ ngumo, maũndũ macio ngati maingĩ na anga no ta magwethererwo. Gĩtũmi ũndũ ũrĩa njugaga ũhoro wĩgiĩ ngumo rĩ, nĩwe wendaga gũikara nayo ũrĩa ĩhana, kana ũrĩa ũkamenya wakinya handũ ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ wagĩire na rĩtwa inene. Tondũ ta rĩu ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nĩ atĩ he hĩndĩ tũtoĩkaine ũgĩkinya handũ ũkĩmenyeka. Harĩa harĩ na challenges nyingĩ mũno nĩ haha ũguo ũkiuma bũrũri wakwa wa kũmenyeka ũkĩingĩra bũrũri wa kũmenyeka hau ũguo. Na nĩho ũkoraga ona mũini ũrĩa mwerũ angĩatio kwĩmecagĩra hĩndĩ ĩno ena rwĩmbo rwerũ rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ, no waingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũguo, tondũ ũguo ũkuona Beni Githae atũrĩte mĩaka 20, nĩ amenyerete kĩndũ gĩtwo ngumo. Koguo nĩ ekũhota kũbalance maũndũ. Koguo harĩa hakinyaga atĩ nĩ egũkinya handũ atĩ
no ahiukirwo ni akwata commenting marakara make kana uri koraga ringi ni ukinya tondu taru gwiciria maundu maingi maria makoragwo me moru gwiciria no ta mundu witwaragirira tondu taru turaika ihinda ria ma social media ri ni njugaga social media ti njuru social media ni njaga na hena mundu kuona ti njaga no ni njugaga ni njaga no ni wega muno tukamenya gucihuthira tondu andu ingi social media ungicirora tha icio ni ng'eni muno haria andu-ini thiini wa Kenya ngwiciria horo igie Facebook ndingimihota kumenya ina miaka igana no ti njikaru koguo andu matire marahota gukorwo makimihuthira wega kumenya atiriri gaka niko kaindo gago post gakatiga go post tondu kindu kiria ukoragwo ge post haria kana kindu kiria ukoragwo ukiania andu ri kiu nikio kindu kiria kingi gutura muno kingicoka gutura muno wajita tondu ona maundu maria maingi manakora makimecia andu thiini wa social media ukoraga ringi ni kaundu wathirie ugiikia we mwene wakorwo nika wathirie ukinyita kaundu ugiikia dustbin haria ukinyita kangi ugiikia social media ikihana dustbin ukinyita kangi ikihana dustbin tondu tu tuothe hindi ria muraia athia atuona athia agatucokaniriria akuhura na takataka icio waikitie koguo ngicokia anja yaku ni ndikwamba kuga ati nindi nderira ritwa na nindi ndakorwo ndina uhoro wa kaundu kau ka muthemba ucio riria mundu agiigua tari ukoragwo ukiguciriria andu mithemba yothe andu ega na andu arata na thu uhotaga gucora kamuraini atia ka andu acio no kumamenya atia ndungihota gukorwo ukimenya thu yaku na murata waku gitumi thu yaku ni guthekagia na murata waku ni aguthekagia uria kwera ngoro ni mututu ndungihota guthoma kiria kingoro-ini yakwa ndungihota kumenya kiria kingoro-ini yakwa bata ni kumenya mihaka ya maundu kuga atiriri Jose Gatutura ni kiekaga ni kuinainaga ndike-ini tuine andu othe uria unyendete na uria uthanyendete ri maturanire ku uria unyendete akande support uria uthanyendete ri ndewikate taru tuthaka macu maria tuthiaga uria unyendete no nginya uke show yakwa uria uthanyendete ri na hena ungi uteguka no wawe kwendete tondu hena ungi wikuraihu utagihota gwika atia riu koguo kiria twikaga ni kugeria tugeragia guthimathima maundu ni kugeria tugeragia guthimathima maundu guthimathimira andu maundu tondu nduramenya murata waku ni uriku na nikio ukoraga ukigua muiniero ni mwitei tondu taru aikorwo ndiramenya kana wi thu yakwa kana wi murata wakwa ri na ni twathie twaria nawe na twanyua nawe na twatheka nawe na ndakwira maundu makwa mothe ri ngumenya atia kana wi thu yakwa kana wi murata wakwa koguo ni ukamenya gwikara na maundu maku no kwakwira maundu maku eithe murata waku kana thu yaku tondu ndungihota gukorwo ukimenya thu yaku na kana murata waku ni tori uhoro wigie gwitiria magerio hindi ria wakorwo wikaine uhotaga gwitiria atia magerio kana mundu wina ngumo angitiria atia magerio maria uhoro wigie gwitiria magerio ni thiri yaku tondu thiri koragwo yaku we mwene hindi ria wina thiri yaku we mwene itangikwira ngugera Thika Road ri ungimenya atia ngugera Thika Road kana ngugera Waiyaki koguo uguo igua ndakwira maundu maingi mundu we niwe wimecaga we mwene na rurimi rwaku tondu we ugire tiriri kwira barabara ya Thika Road koguo uri utakwendete ri ukugerera we niwe ugire tiriri taru ni ndo nginjuria kore njikaraga ni mwenyewe na ndiwe tondu wake ndakwira ri ngijurite murata wako wata kungora utuku koguo ni thiri yaku we hindi ria wikaine ni wagirwo gukorwo wina thina tondu taru ithuĩ tutikire na horo wa security tukore beni getha kana Jose Gatutura ati na thigari forte security yaku ni thiri yaku ndikana Ben Githae ona we no nyende tucokirie kiuria giki tugithia na Ben Dereti tu ni ukoraga hihi amwe andu aria me ngumo tukihuthira Mary Lincoln mwiritu muthaka matuko maku ma onini wahotaga atia gwitiria magerio riu ri oguo Jose igati o mundu na style yake ri uguo no guingikiuga no ta riu nie onini ne wakwa ri muno ndari mundu wa kanitha muno na tikuga ati ni ndoimire kanitha-ini ririo kanitha-ini na ringi maundu mamwe mangi ngorire magakora ati
kuria kanitha-ini hena ka protection ndi nako ni uthia ugakora riu ningi ri andu aria uracera nao ri ona uri ndure expose muno kwi dangers tondu ringi andu wina gacako kanini ni hotaga nginya kumenyera mundu wa uiru hau na ni umenyaga mundu unyendagira wega na mundu unyendagira uru riu gitagati-ini kiu ni ho ndathire ngikuraga tondu ni ona hindi ria ndekorire na ni nguthiite kuhana ta ngugerera ini iyo ndekorire ni demes tondu ndungikorwo ati uikarite handu industry-ini kana biacara-ini utari waekora he tumagerio twa gukora twagorire na icera itangiari icera-ini riu ndingiekorire tumathina-ini tumwe turia twagorire na koguo icera ni rikoragwo riki play part nene muno tondu ona mugikuyu erega atiriri muceraga nau utaguturaga andugira koguo bad company muthungu nake ugaga corrupt good morals ni ukoraga ndungitinda atiri uguo tariu meri atindaga kanitha-ini atindaga akihunjia ekore atiriri ekorire kundu guthecanagwo na tuhiu andu magi egwikora na andu maroka na kiugo kia Ngai no anyita Jose nake einira ri arikia kuina ehera haria kuinaga ri athi handu gacako-ini kanini ri ni ugwikora atiriri na mundu uyu ndangenagirira gitagati-ini kubu kamenya aya ni wa gucera nao aya ni wa kurekia aya ni wa kuonaga wiki imwe na aya nio ao muthenya tondu na mwitithia ndakiri haro we ungi mind your own business no tigana na mandu maria mangiri ni ugwikora no wikore ni uremes ni tondu wa kuria ringi utindaga na andu aria mutindaga nao Jose ni undu uriku ungienda gucenjia mwiroreri wigie meciria make iguru rigie andu mena maritwa undu ri ingienda ucenjia mwiroreri ngwiciria hena hindi ria tukwa gukorwo tukioneka ringi maundu-ini maria mangiciria no tukorwo tukioneka ri mwiroreri ni ekuga muini ni mwitei ni ukora ona kwicambikio kuigua ati akwira ndugeithagia andu andu aria matuita guku bara ni mamilioni maingi muno na tutingihota gukorwo ati ugithio ati ni uramenya uyu wani ukuga mundu ucio ndageithagia andu ukire haria no ta njira atiriri uthite kiharo-ini kia wiro ukorete kirindi kia 7,000 ri ati tondu wageithirie ri ugitiga cia ngiri ugetu kugeithia andu 7,000 ungimageithia na mathaa maigana na ni uretu haria stage DJ ni arathaka rumbo rwaku ingire koguo ndori ingienda kumacenjia ni kumuonia atiriri wa ukorwo ina access ya muini kana ukorwo ati ndunahota gukorwo ukimugeithia thiini wa show kana kuria mwacamania nake kana kaundu ka muthemba ucio kana ringi ndanahota gukwamukira na njira iria yagirire uria we ungienda tikuga muini ucio ni mwitei ni gukorwo muini ucio ni wakirindi na mundu wa andu ingi muno makiria no aria anini maturi-ini moe turi andu wega koguo nduri ingienda kumacenjia ithuĩ tukoragwo turi andu wega ni tumendete rekio Ngai atuheaga nyembo ici nigetha tumae tumendete muno makiria no kuigua mundu akiuga ati gatutura ri ti mundu mwega kana Ben Githae ri ti mundu mwega ndeto icio cia nginyanirio icio iguaga ati fans makirana ndigitaru kwi mundu wendete gutenderia horo muno tondu kwi mundu uthiaga akambia akaga ndeto cia kwaria no hindi ria wagweta ritwa ria mundu ria uikaine andu othe ni mekwenda guguthikiriria na nigetha andu maguthikiririe ndeto iria ciecama muno ti ndeto iria njega ati wiguaga ati Merilinko ni arathire arahunjia kana ati Wandaise ni arathire arahoera andu ere marahoroka menda kuigua ati he handu Wandaise uguo he mundu marahengicania na kiu na marenda kunyitana macati hau wonaga andu othe macokaniriria iti na andu aria othe me hau uguo hagikorwo mundu ucio no wa rurimi rwega agacenjia ritwa ria mundu ucio na agathukia ritwa ria mundu ucio ndeto cia nginyanirio cia kwiragwo ng'ania ni muru utari wacamania nake kana atari agwika kauru tiga gukua marakara macio thiini wa ngoro yaku. Alright, tugikirie moro kuri gitonga reke njogothe o Ben Githae o ringi niki gitumaga gicunji kinene kia andu aria moikaine matigaga hiko riu ri ngugucokerio ta uria ngugucokeirie kiu kingi ni maigaga no kihiko o ta uria kia mundu uria ungi githukire ri no taguo kia muini githukaga na tikuga ati riu tondu ni giathuka riu wihithage nyumba umira uge ni giathukire nigetha wikare maica mena uhuru na onoko ndukuga ri
ikarai na mana atiriri ndukihitie no andu acio marakugiriria ati ni githuku ni githuku ri matiuikaine ni mundu ciao ithukite maita manana amakahikania magiteanaga magicokanagia no to ria ngwirire andu aria maugaga ni tuciarite nja angi marutite mahu nigatho muno makiria mwirari wa Inoro TV mthenya wa umuthi tukirunga ciigi muturire wa andu mari igweta ni undu uriku ucio ngenda gukorwo kimenya wigie andu aria mari igweta nikio ndenda gukorwo ngiikia mwaro kuri mundu ogwetwo Gitonga wa Wambui tuigwa no magicira na nyarari gwetwo Mary Lincoln mwaro kuri we Gitonga wa Wambui abacia mwanya muno makiria wa karura wa nyutu na ndereti njega mwena ucio guku mwena wa YouTube turi imwe kwa imwe haria Inoro TV na wega ngoro ngithoma ndumiriri igire ithatu iria eroreri aria maratwirorera haria YouTube marakorwo makiandika ngora mundu uretwo James Gikonyo akageithia Evangelist oro hamwe na Kate Bogo akauga uri role model wake na mundu ngiga kiona haretwo cast jagi onake ari mitambo-ini na Peter Jerry hari kiuria arakorwo akiuria atiriri guku muthia ukorwo andikite na githungu kengerie gutaura na gikora guku muko mugithie kwa muhiano kamboni ta mugunda kamboni ya kwendia ngari kamboni ya gwika atia hihi ni mwambaga kumenya kana maundu macio kwa muhiano arauga uhoro wigie broti maguta riria wathi warugama Gitonga Lads Limited ni umenyaga kana ndina migundeo kana we wathio hau ofiesara we wahura advert yaku we ugethira hakwa ni mwene tondu ni nyendagia migundeo rauga ni nyambaga kwamba kumenya kana mugunda ucio ndiraririria wigie ringi wi marindi kana kuri oriri kana wa mbere wiho kana mugunda ucio ri kana wina taitu nini nyendaga kwamba kumenya so hakwa mwene nini nyambaga kwenda kumenya right ejwe ya mundu wetirwo Peter Jerry no amucokeria kiuria kiu giaku na kuri andu aria marenda gukorwo mariaini hihi tweherere maundu megie muturire wa maheni uiniguo ni uri mbeca uini ni uri mbeca ndikuga nduri ni uri mbeca tondu no kiheo Ngai akoragwo ahete mundu na no kuria mundu akionaga mbeca na uini hakwa mwene nguga uini ni uri mbeca hii muonaga mbeca hii na njira ta iriku kwa muhiano tondu wi muini ni ukuina rwimbo hena mundu wi hau wina ruracio hena mundu wi hau wina event fulani agagwita na renda uthi wine rwimbo ru no gakora mundu ucio ni agikuhe gabaca rwimbo ni turihaga na YouTube skiza no iturihaga reke njuge rwimbo ni rurimbia na mundu akenda hihi gucuti kwa muhiano rwimbo ngorwo to harika rwimbo ndirandika ani njui ni ngukarekereria hihi thabari ikoragwo hana kana hihi kwa muhiano kuruta audio na video ni undu wa hihi aria mara mundu wina rwimbo na ni arenda gukorwo akiruta ngumwira mundu wina rwimbo ri mundu uria mbere mundu wako wina rwimbo ri mundu athiaga kwi producer akambaga gugithakirwo audio arikia guthakirwo audio tondu ciuria icio ni ciuria ciukaga muno thimu-ini ugakora mundu ndina rwimbo gwika atia ngwina rwimbo ngwambiriria ha mundu wina rwimbo ambaga guthie wethaga producer agakwira mundu Ben Githayo uthakagirwo rwimbo rwaku no Jose uthakagirwo rwimbo rwaku no ni no nyende uria njiguaga gita ya Jose njega ni ingenda ubatio kwa mundu tocio ni renda angikorwo ni wendete gita iria huragirwo kana producer wako uria thakagira rwimbo ri no uhurire thimu njuri emiri kuri uthiaga studio niko tondu ringi maita maingi mundu uthondeka aria matuthakagira audio tio moyaga video although one gukiria andu aria makoragwo mena audio ni maguthakagira audio na mundu ciaga kuera video mundu ria oringi hihi hena muini hau renda kwambiriria kuina na wina rwimbo wambe uthi uthakirwo audio wathakirwo audio ucoke wethe mundu wa video nigetha agikuerega video kega nigetha ona wagiturehera guku Inoro tugithake niguo hii ta audio ni ta mbeca cigana uguo na video no ne mone kuga ni mbeca cigana tondu rĩngĩ ũrĩa kũrĩa Beni athiaga tikuo thiaga kũrĩa Jose athiaga tikuo ni thiaga koguo itingĩkorwo atĩ nĩ bei ĩmwe nĩ bei tofauti so nĩguo kũringana na kũrĩa mũndũ ũcio athiĩ tondũ rĩu ingĩkorwo ndĩrauma haha nĩ nyendete ngita ya Mũhando rĩ seriously nĩ gũkĩhana na Beni agĩthakĩrwo gũkũ Nairobi na hena nĩ ngũingĩra ndege rĩngĩ athakagĩrwo kwao TZ koguo nĩ gũkũringana nĩ kũrĩa mũndũ athiĩ arĩ mũndũ ũrenda aruta rwĩmbo mũthĩ ruhiti ni ekuona ruo tondu reke ngwire
yes nä gå kä rä rä ngä amwe mainaga ina rwä mbo rå mwe na rå kahiti no rä u nä å ngä njå ria album iria ndainä te nä getha menyekane ciarä nyingä må no ciarä nyä mbo cigå kinya album cigå kinya ta 4 5 na nona hä ndä ä yo twainaga nyä mbo 6 kana 12 nona ciarä nyä mbo nyingä må no rä u tiga tha ici må ndå raina rwä mbo rå mwe å gakora ararutä ra wä ra rwä mbo rå mwe tu twainaga nyä mbo icio ciothe na å gakora waina nyä mbo icio ciothe mbeca nä ciarä ka hau rwä mbo-inä kana CD nä yo uinä te nyä mbo ta 6 no gå tirä na rå mwe rå ä kaine ona andå anyu å ngä mera maine matiå ä rä u må ndå å rä a wä hau kana må ini å rä a å roka hau na arauga atä arenda kå ina na amenyeke ndikuga andå matimenyekaga nä kå rä må ini å inaga na akamenyeka no rä mwe I think niä hakwa ingä å rio å ngä ina na ndå ramenyeka å thiä å guo kinya ona Ngai nä aroraga akona må ndå å yå nä akä geria må no reke kä gaka kahiti na Ngai no agä tå ma eterere ningä nä wega ga process kau nä kega må no tondå å rä a wainire rwä mbo rwa mbere na rwaga kå hiti rwa kerä ndå inaga å guo nä å geragia gå thondeka tå mahätia nä å geragia gå thondekerera å goka å thondekete tugicokereria to ndira twambe tuikiria tugicokereria ni ngwenda undarĩrie hihi nao airetu na atimia aria makire industry ino ya wini ni mathina mariku makoo magitungana namo kiugo kunjokeria ona twacokereria twambe tuikirio hanini mwirori wa Inooro TV no ndugathie kuraya ni turacokereria ndagika o nini tu. Cia mwanya o rĩngĩ mwĩrori wa Inooro TV nĩ twacokereria na twathiĩ na mbere na kwaranĩria hihi tũkĩũrania mũtũrĩre wa andũ arĩa makoragwo na igweta ũkoragwo hana atĩa na nĩo maragĩthio na mbere magĩtũtaragĩria maũndũ merĩ matatũ njũĩ nginya we ũrĩ hau onawe no ũrathoma maũndũ merĩ matatũ na tondũ tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa YouTube thome ndũmĩrĩri 2-3 ngona mũndũ wetirwo Njoki nĩ arauga nĩ aratwĩrorera arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands ngona Samburu 001 kiuria giki ni kia Jose wa Karura kiandike aroria uria Jose niki gitumaga aikare ehithite muno gukira aini ari angi nyagugicokeria wona twaikia mwaro mwena uria ungi ngona mundu wetirwo Hezekia wa Nyoike aroria hihi ni wega muini wa gospel guthie kuina kirabu kuria gwikagwo maundu mataragocithia ritwa itheru ria Ngai kiu ni kia Beni kiu ni giaku nguga nä kä a Beni kĩorio nĩ Hezekia wa Nyoike wa mbere Hezekia ndä mwä re niä ndithiaga so nä å ndå wa itũmi ciakwa nguga handå nä å ndå wa itũmi ciakwa hakwa niä mwene niä ndithiaga we aroria hihi nĩ wega maitho-inĩ maku hihi kwa mũhiano we woni waku woni wakwa nguga atä rä rä o må ndå nä arä å rä a oä kana må ndå nä arä nguga atä a ndingiuga atä nä å ru na ndingiuga atä nä wega no niä hakwa na må rå gamo wakwa rĩ hakwa niä mwene ndä ta Mary hakwa ndingä hota gå thiä nä kä hihi kwa må hi kiuma kä ega na Beni no niä hakwa nguga atä rä rä ndikuga nä å ru tondå kå rä o amwe aini aitå magä thiaga na ti atä må ndå å cio nä må ru atä kana må ndå å cio ti må honoku nä må honoku no ni nguga hakwa ri ni hakwa ni mwene na uria ndutetwo ri kana uria nderetwo ni aciari akwa ri njui hakwa ni ndita Mary ti wega alright tutanaikiria hari kiuria ngukuritie hi airetu na atimia aria muri industry ino ya wini ukorwo ni kigoco mugithi ni mathina hihi mari kuhi mugeragira airetu na tumia ni tugeragira mathina maingi muno no mathina maria makoragwo maria maingi muno ni kwendwo nguga ni kwendwo kwendwo ni gutumaga ukorwo kigerera maundu maingi muno tondu no ukore muiritu muthaka muno ugakora muiritu tocio ndari mundu na ni muthaka biu akioneka no ni tondu ringi hihi mundu ria hihi ungikorwo hau akimwenda angithia mwire ni ndirakwenda wa Karura akumwira Wakarura ni muthaka muno mwatiriri ni ndirakwenda we Wakarura heane for example na Wakarura akuona ta Wakarura ari na andu na ti mundu akuona ta ari na andu aingi ni uthiaga ho gakora ni ndina my friend wanjirire ati hena andu mamwiraga atiri urekaga kuhika niki urekaga gukorwo na mundu niki
akimura ni undu itari akimura aca ni maheni we no thaka waku no ria nguonaga ri we ni kumarega umaregaga ugakora ringi ni undu wa ringi mundu ringi no ukorwo wiyigite wega we smart ugekora ringi mundu uri ungikwenda na ringi na mundu kwendete no ni aremagwo ni gukwira tondu ni onaga tori andu aingi na ringi nduri kana nduri wacemania na mundu serious tondu mundu ucemanagia nake ri eciragia uri aingi na nduri ugakora ringi nake mundu uria ringi tuwe wina mundu serious ugakora na hari angi marako undu ucio ni muru muno tondu wikora kinya andu acio ringi wina mucie ugekora kinya ni uragerera thina wa mundu uria mwina ke ndara understand me haha mwena uguo ri riu hoya for example na Ben ni murata wakwa tutwike muthuru wakwa ndara understand Ben ni murata ugekoraga atumia na iritu ni mari mathina kwanja mundu uikaine ugekora mundu bareria ringi muthuri aruaga ta Ben huthire Ben bareria aruaga ni kuria atiri mwikaga atia na miri mwikaga atia na mundu fulani no mundu ucio ni urata muri urata wa kawaida ugakora mwana wakwa muthuri akinjuria atiriri niki ndidange muona na Jose mwiranaga atia no akariganirwo atiriri andu acio muri arata ugekora ringi na andu acio ngukwirite uhoro wao hau mbere ni kuri iritu aingi muno athaka ega fiu na makoragwo maikarite o hau kinya rira mundu cio akona mundu ungimwenda kana mundu ungimuhikia no ni undu wa kuona na maitho ma mwiri na kuona na maitho ukona mundu uria uthaka uria wake mundu cio na ngari mundu cio na ndangikorwo ndari mundu na ni kuri andu angi wikoraga makiuga atiriri gutiri mundu ungikorwo na ngari tewe korwo na wakarura na tikugurirwo no ukona mundu cio atiri ni araruta wira no ni renda kutuonithia atiriri ndangikorwo na mbeca cia kwigurira we mwene ni kugurirwo aguriirwo ugekoraga ni tukoragwo na challenge nene muno ithui ladies tondu wakora na kindu ni kuigwo ni kugurirwo ni wosi yo guko iguite tondu ukerwo ona mundu uria ndiramonete nake ni wa wosi na ringi mundu ucio no murata ni ndwendoi koguo wendo kiugo wendo hari atumia na iretu nigikoragwo gikiuru ringi ni uguthie handu ugakora tondu ni wathie kuria wira handu ni tondu we muiretu kana we mutumia we muthaka kana wiki ugekora ni ukerwo nigetha guthio ndo fulani ri nigetha ukiandikwo kana nigetha ukiheo kawira kau ri ugekora ringi mundu we hau ni warakenda maundu mangi koguo ni mahetukage atumia na iritu ni mahitukagira maundu maingi muno rwathi uguo tuinekiririe ndereti itu ya mwenya umuthi hau hagweta mathina macio hihi ni undu wa upcoming mwiritu na tungimwira atia hihi ni undu wa mathina macio hare handu hare ingiuga ndikumwira ni ngumwira atiriri no kinya acemanie na maundu mau so long as hena muini ukite na hau kanona to kinya ko ni muini mundu ukite na hau hena maundu no kinya cemanie nao ti ati maundu mau ati ni ukuma skip kana ki no kinya cemanie namo koguo no ndimerire meyumie na mundu ehoke Ngai ni tondu ungihoka Ngai maundu-ini mau mothe ni ukuhota kurwa bara haya akarura mathaa maitu marathie uguo mainekireire na nitwathie tugithomaga maundu meri matatu megie andu aya makoragwo na igweta makiria gitaro-ini gitu gia gatagati wa bururi ngoikiria mwaro mwena ucio ungi wa studio ni ngatho muno makiria na tondu mwakorwo mukiendereria maundu maria airitu mageragaga no nyende kumenya arume nao mageragira maundu mariku Jose ithuere nitugeragira maundu maingi na ungiona ukigerera maundu maingi we mundu wa andu aingi tondu mundu utari andu aingi ri ukigerera maundu-ini maingi ota hena kiurio kuritie ndaigua woria wa Daisy ndaigua amuria kiuria kiega muno no ti kuruta gwenda kuruta no nyenda gukirira hanini kana gutathaura kidogo wa muria niki gitumaga ihiko nyingi cia macereb cikoneka itarugamite na njira ria yagirire ngomba gucokeria ngwire ati celebrity kana mundu wothe wigweta ithe we mutangathi ta wakarura we muhunjia we muteti we muini kana we mundu wothe wa gutungatira muingi kuringana na research ire njikite kana kuringana macio riu ni maoni makwa ri ndungikorwo we example ire njega muno hari horo wigie ihiko niki ti gukorwo ati we ni we mwaganu muno tunyitane wega muno ti gukorwo we
nĩwe mwaganu gũkĩra andũ arĩa angĩ matarĩ igweta, no nĩ gũkorwo no nĩ kũringana na wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Nĩkĩ mũndũ ũrĩa wĩingĩraga wĩra wake thaa 2 cia rũcinĩ ũrĩa wandĩkĩtwo akaumĩra thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, no oneke example njega mũno ya kĩhiko. Nĩkĩ gĩtũmi wa mũthenya agacoka mũthenya. Kĩrĩa kĩngĩtũma Jose Gatutura oneke ti example njega mũno yagiĩ kĩhiko kana ya maũndũ ma mũciĩ ona atarĩ mũru, nĩkĩ nĩ gũkorwo niĩ na niĩ nguma thaa 2 cia ũtukũ njoke thaa 10 cia rũcinĩ. Koguo ĩgakorwo atĩ kũringana na wĩra ũrĩa we mwene ũraruta rĩ, nĩguo andũ mapaintaga ĩkonania ta wĩ mũndũ mũru no ndũrĩ mũndũ mũru. Tondũ ta rĩu rĩ, kwĩna hunjia. Mũhunjia rutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ kũhoera andũ na gwĩka research ya Bible na kĩna maũndũ macio matiganĩte. Mũhunjia rĩ, nĩ ahũragĩrwo thaa 7 cia ũtukũ akerwo atĩrĩrĩ, hena mwana wa hiũha mwĩrĩ, na mwene mwana etĩkĩtie mũhunjia gũkĩra ndagĩtarĩ. Tũnyitane. Amba kũnyita thimũ auga mũhunjia wakwa, rĩu mwana ũyũ nĩ hiũha mwĩrĩ, na rĩu handũ hamba mũtware thibitarĩ weciria wambe ũhũrĩre mũhunjia. Koguo ũguo atĩrĩrĩ, mĩrĩ harĩa wambe mũgũthũkie kwĩ mũhunjia. Hena kũrĩa ciana cikĩhoyagĩrwo ũtukũ na maũndũ macio, tondũ ahunjia nĩ marutaga wĩra ũtukũ na mũthenya. Koguo gakiuga atĩrĩ, hena mũhunjia kuoneka ta mũndũ mũru, mũhunjia wĩna ngumo. Nĩ ũndũ wake nĩ tondũ wĩra wake nĩ wa ũtukũ na mũthenya. Tondũ ta rĩu ũgĩtĩirwo atĩ ũhoere mũndũ ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ rĩ, mũtumia waku rĩ, nĩ ekũelewa? Ndangĩelewa. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, macelebrity tena makoragwo marĩ andũ oru, matikoragwo marĩ andũ oru na matikoragwo marĩ andũ aganu, no kũringana na mawĩra mao na ateti. Tondũ kwĩna mũteti mĩcemanio ya ũtukũ tita kĩrĩa rĩu no rĩu ũgakĩoneka atĩ macelebrity magagĩpaint ta arĩ andũ oru mũno makĩria, no matikoragwo marĩ andũ oru, makoragwo marĩ andũ ega. Nĩ mawĩra maitũ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ben Githae, nĩ kaũndũ karĩkũ kau wanerwo gagĩgũtura mũno nĩ ũndũ wa kũmenyeka hihi ona kana karĩtwa wanagĩtwo? Niĩ maũndũ marĩa ndanerwo matingĩgĩtarĩka, tondũ wa mbere ndanakĩrwo nĩ nyuaga njohi, na kĩndũ harĩ indo iria thũire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ũndũ wa ũreri wakwa nĩ ũnyuaga njohi, tondũ nĩ ndirikanagia maũndũ maingĩ mũno, na nĩ perception nene mũno ndanakorwo ngĩũka ngerwo atĩ nĩ njohi ĩranyuo nĩ ya Gĩthaya ngakũna. Ũndũ ũcio ndanaigua ũhatĩrĩirie mũno mũno. Wa kerĩ, he mũndũ wathiũrũrũkire Riveroli hĩndĩ ĩmwe akiuga maũndũ merĩ matarĩ mega makwa mahatĩrĩirie mũno, na nĩ ngũkwĩra merĩ. Wa mbere, agĩkiuga niĩ tondũ muonaga nyĩmbo cia Gĩthae ndarĩ hĩndĩ athũkaga nĩ mũhoi wa ngoma. Ona nĩ atĩpĩte gakaseti ga CD tũgakĩgwetwo andũ arĩa mahoyaga ngoma na magĩkaga maũndũ mau. Ũndũ ũcio no wambire ũkĩhatĩrĩria ngoro yakwa mũno. Wa gatatũ, hĩndĩ ĩmwe wa Karura, nĩ wega ngũhe ga story kau na ndagĩka ĩmwe. Thiũrũrũkĩte ũguo, tia gas nĩ yaikirio handũ ndarĩ, na yaikio handũ ndarĩ ngĩrwara ũthiũ mũno, ngĩgĩa mathundo. Andũ marĩ o hau rĩ, thutha wa wiki 2-3 rĩ, makiuga nĩ ndarwarire mũkingo. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩkũhe ga story, ngĩheo wĩra twĩna Mũigai wa Njoroge na Emikos Gay wetagwo wa Jitabue, watwaranĩte na World AIDS Day, na gũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ kũhũra mũbira na ciana cia kĩbĩra macereb, tũirĩtu twĩho twĩtagwo ndiaririkana rĩtwa rĩatu. Tũirĩtu matũhũrire mbaũ 11 na niĩ nĩ niĩ ndakĩhũrire mũno tondũ ndahutire mũbira ũcio maita 3, no gũgĩtuĩka nĩgetha andũ metĩkĩre gũthimwo rĩ, twambe tũgĩthimwo. Rĩu rĩ,
Muigai ni akionaga ndikiri na kaguoya akanjira ambothie na nikamwira ambothie tugigithie Muigai agigithimwo mbere agiguka akinyonetie resort ciake akenete muno thie riu nie ni ndagithire ngithimwo ndathimwo ngiona ndi sawa ndoire karatathi kau kuria guothe ni makoragwo rivaroli ngithie ngiugaga mugaga ndi na mukingo ukai mwana ndi sawa na muthimo harathimanirwo na haha kiundu kiu kiatumire nginya njiguage ta ndi naguo nginya riria ndathimirwo koguo riu andu guku no moke makuhure na kiundu na kiundu kiu ni kia ni affectete kwa ihinda nginya hindi ria ndathimirwo ndio mathaa maitu mathite muno kiugo kia muthia mundu gwitwo Jose na Ben nigetha tukiriki tuthiite kwa mundu gwitwo Gitonga ni wa mbere ni no njugire ni ngatho njokerie Inoro ngatho ni undu wa gutwita muci uyu shabiki aitu aria othe mukoragwo mugitufuata ngamwira ni ngatho muno ni nyumu tunyitirira ni nyumu tumaga tuone kindu koguo tugacokia ngatho muno na tukera Ngai athi na mbere na kumurathima nigetha mwatonga na ithuĩ no nginya tutonge muno makiria koguo ngagicokia ngatho muno makiria nina ni mashabiki ni tukenaga ni uria mutunyitagirira tondu na mugituhuraga tuhana ũũ ni tondu wa inyui tutingimuna muti Ngai amurathime ni kurugama na ithuĩ na waini ndimere atiriri turigicĩirio ni aira ingi mahana taitu kuria tungihota kwigitira tukimenyerere moro kuri we Gitonga wa Wambui nigetha tukorwo tukirikireria na ni haha niho gukorwo ngikira gaturumo na wambere wamwira njikirite gaturumo ri ndikenya njikiri Gitonga nigetha nake mugeni wake korwo kiugo horo nigetha tuke tuge horo Gitonga kuri we cia mwanya muno makiria wa karura wa nyoto mwerekeri wakwa aranjira tukorwo tugikirira gaturumo hau ndereti itu nikunjitikiria tutuma na Mary Lincoln ni muini na no muhunjia ni mutungatiri ni njui ni tuguthie na mbere na ndereti ino na makiria muthenya ungi ni ira kwa njitikaga Gitonga wa Wambui twikirira gaturumo hau ndereti